air. Good morning. Good morning, Njoroge, how are you? Ndĩ mwega mũno, gũtirĩ na Nĩ kaũru. kwega mũno, Ann Kawe on air. Nderorera kiugo kĩa ũmũthĩ. Hey, Na nĩ njigo tũtũmĩirwo ciugo nyingĩ mũno, no he kĩmwe kĩa maitho magwa. Although atũmĩte mĩhari ĩrĩ ti ũmwe. Araiga atĩrĩrĩ, gĩtiga gũtuĩka mũndũ mwega mũno kana mũũgĩ mũno, ũkorio ũrenina nĩkĩ. Gĩtiga gũtuĩka ningĩ mũndũ mwaganu mũno kana mũndũ mũkĩgu mũno, nĩkĩ gĩgũtũma wende gũkua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu? Nĩ Koherethu 7 kamũhari ga 16 na ga 17. Watũmĩrwo nũ? Nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Karũgũ, arĩ kũndũ gwĩtagwo Kagwathi. Tacokera rĩngĩ. Atĩ gĩtiga gũtuĩka mũndũ mwega mũno kana mũũgĩ mũno, ũrenina nĩkĩ? Gĩtige gũtuĩka mũndũ mwega mwega mũno mũno kana mũũgĩ mũno, ũrenina nĩkĩ? Haya, ningĩ tiga gũtuĩka mũndũ mwaganu mũno kana mũndũ mũkĩgu mũno. Ũrenda gũkua ihinda rĩaku rĩtakinyĩte nĩkĩ? Koherethu 7 kamũhari ga 16 na ga 17. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Kama gũtuĩka mũndũ mwega mũno kana mũũgĩ mũno no wĩnine. Kamau, ningĩ gũtuĩka mũndũ mwaganu mũno na mũndũ mũkĩgu mũno no wĩnine. Nĩguo. Ũrenda gũkua nĩkĩ ihinda rĩaku rĩtakinyĩte? Ngai arathime ciugo ciake na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ. Amen, amen, amen. Good morning, how are you? I'm very well. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Hata Nyokafi wa Nyamakema anajua hivyo. Yule Nyokafi wa Easter anaelewa hivyo kabisa. Yule wa kupa lemon iced tea anaelewa hivyo. Hata yuliyuli wa mituba pale Limuru anajua Mungu ni mwema. Na tũraria ũhoro wa Ngai mũtũra muoyo, tondũ kwĩna andũ mena tũkaitũ wao. Agathiĩ agathondeka kai gake na hau, atĩ gaikaraga hana, nĩ gakũna, nĩ ka Ngai exclusive. Ngai ũrĩa tũhoyaga na njĩtĩkĩtie rĩ, nĩ Nĩguo. Ngai wa mũndũ wothe. Ona niĩ nĩ nĩwe ũcio. Ngai. Na nĩkĩo nyendete rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Charles Wachira, na ũrĩ rũthikĩrĩria at your own time. Charles Wachira nĩ athire rũraya. Na ndanamwĩta haha hĩndĩ ĩrĩa ndetaga ini. Wĩtagwo Nĩ Tũkũĩ. Nĩ Tũkũĩ. Wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩ No, no, tũkũĩ. wĩ Ngai Ngai ũtaringagwo itherũ, no rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Tũkũĩ. Nĩ Tũkũĩ, nĩ tũkũĩ. ngũrũthikĩrĩria. Nĩ tũkũĩ, Ngai nĩ tũkũĩ atĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Yes. Nĩ mũthenya mwega twacemania Tuesday ũmũthĩ, nyumaga gũkũ thaa 4 cia ũtukũ, mweri 23 mweri wa 9 mwaka wa 2025. Mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona wĩ nja ya jamhuri, good morning na karibu sana Inoro Rũcinĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji, tũtarĩrie ngathĩti cierĩ, gĩtwe gĩacio kĩroiga atĩa. Twarĩkia ũguo ũtũthomere mohoro na niĩ ngethenja hĩko. No ta kĩranjĩra wĩ nao. Ngĩcoka ngathĩti. Wakamwĩra ngũrĩte ũrĩa ngathĩti irauga rĩ. Ndigukwĩrĩte. Ũmũthĩ twĩ nao. Nĩ hĩkire naniĩ. Ũmũthĩ twĩna mheshimiwa Jamlek Kamau. Wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Kĩgumo, Murang'a County. Arũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Murang'a County, arĩ mũmbunge wa Kĩgumo. Mheshimiwa Jamlek Kamau twĩ nake rũcinĩ rũrũ. Nĩngĩ magwĩtaga kabisa kabisa. Ĩĩ, Jamu nĩ agũka nĩgetha akĩarĩria andũ a kũrĩa Murang'a, andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ na andũ a bũrũri wa Kenya. You're right. Na nĩ ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Beth Kimani. Beth Kimani, andũ aingĩ mamũĩ wa Katutu, nĩwe tũgũkorwo nake. Twĩna memerekia mũrĩhĩre kambuni nĩ Overstone Properties Limited, ithaa rĩa thaa 2 Nĩguo, nginya thaa nĩguo. 3. Ũhoro ũrĩ ha? Ndeto ci haha. Ndeto ĩrĩ ha? Ndeto ĩ haha. One. Rĩu rĩ, ngathĩti ya ya Nation nĩyo tũkwambia nayo. Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, thibitarĩ nyingĩ nĩ iratigire kuoya arwaru arĩa mararĩha na kandi ya SHA. Na mũno mũno rĩrĩ borithi na na arimũ. Mwarimũ. Na thibitarĩ icio nĩ ndutĩte mũkana, ithuĩ tũtionie mwarimũ akĩrwo mweri 1 December akorwo aingĩrĩte thĩinĩ wa SHA, kana SHA nĩyo rĩmũrĩhagĩra. Maraugire, "Eh, aca." Tũtikwenda arimũ. Ii, thirikari ĩna mbeca citũ nyingĩ mũno. No noguo arimũ magĩrĩire kũingĩra mũbango wa SHA kuma Dithemba, tondũ medical yao ĩrathira mweri 3 wa November. No rĩu maraigire, rĩu aya maramera atĩrĩ, aya me rungu rũrũ rwĩtagwo RUPHA. RUPHA nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Rural Urban Private Hospitals Association, marauga atĩrĩrĩ, ona muoka tũtikamũthondeka. Tondũ gũkinyĩria rĩu thirikari ĩna ciringi birioni 33 iria kũratuĩka ĩtarĩhĩte mathibitarĩ macio. Nĩguo. Na rĩu rĩ, ona thaa icio ũngĩthiĩ thibitarĩ icio rural urban private rĩ, ũramba gwĩtio mbia cash, tondũ marakwĩra SHA aca, ũrarĩhĩrwo nĩ SHA aca. Hau Sha, aca. Hau Ithuĩ kĩanda- tũne kaci. Hau kĩanda rĩ, Wa icio Gĩthĩnji. nĩtũgũrikĩra wega twathiĩ kũmuramura Nĩguo. Hau kĩanda Raila Odinga nĩ ararĩ na mũcemanio wa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM. Kĩama kĩa ODM kĩakinyire mĩaka 20, na akĩaria nĩ ararĩire andũ arũmĩrĩri ake atĩrĩrĩ, tũtirĩ twaigua, tũtiiguanire na Ruto ũndũ wĩgiĩ gĩthurano gĩũkĩte, na aratũria ithuĩ tũkoretwo na mehemehe. Nũ wamwĩrire tũtigakorwo na mũndũ irebe-inĩ? Ithuĩ tũkoretwo na kĩ? Na mehes. Tũroria atĩrĩrĩ, who told you? Who told you that ODM will not have a candidate in 2027? We Ũkoretwo ũgĩtambia ndeto na kũu bara. Atĩ Raila ndakarũgama kana ODM ndĩ nũ ũkoretwo ũgĩkwĩra? Ta thoma the last, nona hau Who handĩkĩtwo. told you Ehe. that ODM will not have a candidate in 2027? We ũkoretwo ũgĩkiria andũ kũrĩa kũnyuagwo cai kũrĩa kambĩ. We ũkoretwo ũgĩkiria andũ nginya TV-inĩ na radio-inĩ. Nũ wakwĩrire Atĩ atĩrĩrĩ? ODM rĩ ndĩkarũgamia mũndũ 2027? Who told you, Mr. Wambugu? Gũtirĩ kĩũria kĩritũ mũno Ta kĩu. ta Who kũũria told nũ you? wakwĩra. Nĩ tuone mbica the standard ya kĩmũthũngũ, mũthũngũ mwanake. Ndikwenda kũmũruma ĩ, no Ũyũ mũndũ erĩtwo ambe anyitwo. Mũndũ nĩ atũkire Nĩ maũndũ mwĩkũĩrwo. moru mũno. Nĩ mwĩkũĩrwo. Mũthũngũ ũyũ mũrona hau rĩ, Tao pukis. nĩ ekĩrwo atigire anyita mũirĩtu witũ kĩa hinya. Twĩkĩre mũthũngũ wĩna shati, wĩna t-shirt ya polo ya blue. Atigire anyita Wanjirũ, Agnes Wanjirũ, kũrĩa Nanyukie, mũirĩtu wa mĩaka 21 akĩmũnyita kĩa hinya. Ũyũ rĩu nĩwe mũthũngũ ũrĩa nĩ twahithũrĩrio, mwĩroreri, ũrĩa watigire agera mwana witũ ngero kũrĩa Nanyukie. Na agĩtiga kana gatarĩ nyina nĩ ũndũ wa gĩko gĩake kĩa waganu. Akĩnyita Wanjirũ kĩa hinya, Wanjirũ na mĩaka 21, na acoka arĩkia gwĩka ũguo agĩikia Wanjirũ ibuba-inĩ. Agĩcoka akĩgeria kũhithwo, kũhithĩrĩrwo. Ahithĩrĩrwo, no Ngai nĩ mwega, mũico mũico nĩ twamũmenya nĩ wĩ ũyũ mũthũngũ ũcio ũyũ. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, Mũrona hau. no kũratuĩka Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ kĩũru mũno. no nginya maabitha aitũ a ũhoro wa ũcirithania, nĩo prosecutors, moke na kĩndũ gĩtagwo strong evidence ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro, ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro cia bũrũri wa Amerika, wa Ngeretha, nĩgetha metĩkĩrio kũrehe kũrutũrũra mũndũ ũcio na mamũcokie gũkũ. Tware wĩira mũritũ mũno na wĩra ũtahana wĩira, nĩgetha mũthũngũ etĩkĩre kuonana na mũthũngũ mwenzake oke acirithĩrio Kenya. Kwanja No mũndũ nĩ ũrĩkũ? Mũndũ nĩ ũyũ. Mũndũ nĩ ũyũ. Kwanja kũngĩtuĩka gũkinya handũ atĩ ihĩtia rĩu rĩkorwo rĩgĩkua kĩoho kĩa maica kana kũragwo rĩ, no nginyagia mũkorwo na ũira wa kũigana, to kuga mũndũ nĩ ũyũ. Ũyũ nĩwe wanyitire Wanjirũ kĩa hinya na agĩtiga mũikia ibuba-inĩ. Mũndũ nĩ ũrĩkũ? Kĩrĩa kũratuĩka rĩ, nĩ gwĩkũĩrwo arekũĩrwo. Njoroge, mũndũ nĩ ũrĩkũ? Ndikuga niĩ, ndikuga nĩ ũcio Mũthũngũ nĩ ũrĩkũ? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩtwa nĩwe Oh, Pukis. karĩ mũrata guo. Nĩ Ũrahithĩrĩra nĩkĩ mũthũngũ ũyũ? Nĩ tondũ Na nĩ mũhithũrie. nĩ tondũ ti mũtuĩre. Reveal kai ngathĩti ĩrauga atĩa? Nĩ ũthiũ Njoroge? wake waribirwo. No anga wĩna njĩra ĩrĩ. Aca. Ngathĩti ĩrauga atĩa ĩno? Nĩ muonania ũthiũ. Yes, nĩwe ũyũ. Nĩ Reveal. ũthiũ wake ũronanio. Ũrarũgama na mũthũngũ ũyũ nĩkĩ? Aca, niĩ ndirarũgama nake. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ, ndauga Kenyan prosecutors must present strong evidence that meets UK legal standards for extradition. Hata Aya. kuga nĩ gwĩkũĩrwo, no wĩkũĩrwo na tiwe. Njoroge, mũthũngũ nĩ ũrĩkũ? Thomera mohoro. Haya, mũndũ angĩenda kwaranĩria nĩthiĩ namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Ũngĩthiĩ YouTube channel itũ ya Inoro TV, twĩ hau live. No ũgĩkorwo na cia kawaru na wĩ kũrĩa diaspora, bado tutachukua message zako ona ngo wĩ loko. Nĩguo no twarĩrie mwana wa Ngatha. Ngatha arauga atĩ mwana wa Ngatha Mwana wa ũmũthĩ. Ngatha arauga good morning. Mwana wa Ngatha ndarĩ na ũru, no ũmwarĩrie. Namba ya mwana wa Ngatha nĩ 07. Haya, na kaũndũ kangĩ, Kamau, mũndũ ũroka Nairobi ũmũthĩ ekĩre gaburana. Nĩkĩ? Kwĩna kaheho. Na nĩ kũraura, nĩ wakoragwo gĩcicia. Ĩ, kĩkorwo Arabu nacoka wakora ngari yoete magũrũ igũrũ harĩa Mũthaiga. Harĩa rĩrĩ, harĩa AR. Ĩ, Kiambu Road. Harĩa Na Kiambu bara Road. ĩyo nĩ yekĩrwo bumps nyingĩ mũno. Ona nĩguo ngwendaga gũkwĩra. Ii, bumps O nĩ handũ nyingĩ hothe. Kiambu Road. Ũrathiĩ mita igana bumps nĩkĩ kaĩ? No githĩ yaramio ngũ cia bump ciumĩre igũcoka cieherio. Yatuĩka nduo. Ĩ, tuoka kahora mũno na John Gacina. Rĩu mũndũ nĩariuma ndagĩka 10 mbere. Ĩ, nĩ ũndũ wa bumps ici. Tene mũndũ araimaga gokanyue, rĩu ũrakora bump. Nĩguo, Anyway, nĩguo. good morning. Good morning, Mr. Gĩthĩnji, karibu sana. Reke njĩre nyina wa Hirarĩ arĩ kũrĩa Njoro, happy birthday nyina wa Hirarĩ, maitũ witũ nĩ akinyia mĩaka 80 ũmũthĩ. Wow. 80 years old nyina wa Hirarĩ, kũrĩa mwena wa wa Njoro, Nakuru County. Happy birthday mam, na Ngai akuongerere mĩaka mĩingĩ mũno, tũkuonage, tũteithage, ũtũtarage na ũtũheage ciugo njega. Happy birthday nyina wa Hilary, nĩ nyina wa Mwangi wa Hilary ũrĩa wa Forward, ena mĩaka 80 ũmũthĩ. Na Ngai amuongerere matukũ maingĩ. Ĩĩ nĩ mũno. Wongererwo matukũ maingĩ biũ. Yes. Nyina wa Hilary. Ĩĩ. Ũkũre biũ, ũikare Ĩĩ. gũkũ thĩ ĩno Ĩĩ. ũtekũnoga na ndũkanogio nĩ thĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na andũ othe akũrũ, andũ othe a kuma mĩaka 80 gũthiĩ na igũrũ, mongererwo matukũ biũ, Ĩĩ. matũre, Yeah. mone magegania ma Ngai. Na andũ acio hĩndĩ ya ngogoyo. Eh? Kamathakĩra Julia Lucy, Eh? kamathakĩra Julia Lucy, John Ndung'u, no ririkane John Na Ndung'u. o mũndũ niĩ no njuge ngogoyo, hĩndĩ ya ngogoyo mũndũ ngaikia 2000 2000. Ĩĩ. Ĩni, ici cia kĩrĩa. Bata nĩ tũmenye kĩgĩna kĩu kũrĩa kĩrauma. Wathũkia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania nĩ reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthithi. Thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria cia makanitha rungu rwa iburi rĩa Rufa nĩ cirũgamĩtie kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ mũrwaru o wothe ũrarĩha motungata kũgerera mũtaratara wa SHA. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ndagĩtarĩ Brian Lushenga augĩte atĩ makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa thirikari kũhithũria kana kũhũthĩrĩria makaya mayo na ma kũrĩha mathirĩ ma makĩria ma mabirioni ma mĩrongo ma birioni 70 kũrĩ mathibitarĩ maya, na oho kwagarara ihoto cia mathibitarĩ maya, ta ũrĩa tũramithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Ona thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ kĩũmbe na marĩa ma makanitha Rufa kũhe thirikari notithi ya ciumia 2 ĩrũmbũiye makaya mao, ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ndĩigana kũigua. And issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. This is putting Kenyan patients at risk. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhingie na rĩu ndĩrĩ na wĩki o tiga kwamba kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ arwaru a kũrĩha na mũtaratara wa SHA. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. Mamwe ma mateta marĩa mathibitarĩ marĩ namo kũrĩ thirikari nĩ kũmĩtetia nĩ ũndũ wa kũregana na mathirĩ ma birioni 10.6 hatarĩ kũrũmĩrĩra watho na makinya marĩa mabatiĩ, na oho kwaga kũrĩha mathirĩ ma tene ma kuma mwaka wa 2017. Hospitali lazima zifadhiliwe ili wagonjwa wapate madawa, vifaa vya watumishi muhimu. Bila hayo, bima ya afya kwa wote UHC itakuwa ni ahadi tupu. Oho thibitarĩ ici cirauga kũrĩ na mũthutũkanio gwakinya nĩ kũrĩha mathirĩ, kuona ithenya-inĩ rĩa macini kũhũthĩka kũrĩha mathirĩ kũringana na ũrĩa woka mbere, kũroneka ta kũrĩ na gĩoko kĩrĩa kĩracagũra kũringana na kĩmenyano. No maratetia thirikari gũthondeka arĩa maramĩrandũra nĩ mĩkora ĩrageria gũkungia wara, na SHA ĩraregana na mathirĩ maya hatarĩ kũhe mathibitarĩ maya mweke wa gwĩtetera. Hospitali zilikosa haki ya kufafanua na kurekebisha na kuingia katika hasara kubwa. Rĩu ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩguo ĩcokerere kuoya arwaru a kũrĩha na SHA, no mũhaka thirikari yambe ĩrĩhe mathirĩ mothe marĩa marĩ thĩ wa mũigana wa mirioni 10 ta ũrĩa president erĩga gwathana. Oho mahe mweke wa gwĩtetera thibitarĩ iria ciĩrĩga kũrutũrũrwo mũbango-inĩ wa SHA, na nyingĩ gũthondekwo tribunal kana kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuithania ndũgamano cia SHA na mathibitarĩ. Nyingĩ no marenda SHA gũtigĩrĩra nĩ andũ othe maranyita itemi, ĩndĩ ti gũkuithia mũrigo atarĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Kenya haiwezi kuendelea kuifadhili afya kwa mgongo wa wafanyikazi wachache waliopo katika mishahara. Hawawezi kusimamia Wakenya wote katika bima hii. Ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ĩngĩaga kuoya makinya ma naihenya, hakuhĩ nuthu ya mũingĩ wa bũrũri ũrĩa wĩhokaga thibitarĩ kĩũmbe na cia makanitha nĩ ũgũtangĩka, kuona mathibitarĩ maya marorete kũremwo nĩ kũheana motungata rĩrĩ maingĩ mahũmĩrĩire nĩ kwaga mbeca kũrũmĩrĩra kwĩyoranĩrĩria kwa mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateanĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba atĩ kĩama kĩu gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president, akiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ arateithĩrĩria thirikari ya ũrũmwe gũkinyanĩria marĩa maiguanĩire amu ti ihinda rĩa ũteti. Odinga oho nĩonekete kũrarakwo nĩ arĩa makoretwo makĩregana na tabarĩra itiganĩte cia thirikari, makĩria ya kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũhĩtũkĩra kambuni ya Adani, kũrĩa ĩgĩtete ihinda rĩrĩ we ndarenda kũganwo kana gũkenererwo, ĩndĩ arenda marĩa maraguna mũingĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Njenga wa Wambui-inĩ mwandĩki wa mohoro nĩwe na riboti ĩno makĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe amemba kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ Raila Odinga, ũrĩa wonekete gũcokeria amemba amwe a kĩama gĩkĩ arĩa makoretwo makĩhunjia mũhuhu atĩ kĩama kĩu gĩtikanakorwo kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we're going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Odinga augite maria akoretwo agitua kĩũteti mamwe mamo nĩ hĩndĩ mũingĩ ũrona matunda, akĩrwo makeni ndegũtiga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo aganwo kana agĩe na ngumo. I have been there. I've been cheered and I have been booed. I was once set up against the people when I set about clearing the ground for the Thika superhighway and the bypasses around Nairobi. Today, everyone claims credit for Thika superhighway and the bypasses. Nĩ okereire arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia o hĩndĩ yanĩrĩra mũbango wayo ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra itiganĩte, akiuga macio nĩ makinya ma gũcokia bũrũri na thutha, amu ta rĩu kĩharo kĩa JKIA nĩ gwakwo kĩngĩrakwo nĩ kambuni ya Adani. Now, a similar arrangement is happening in Kigali. So the Qataris are building Kigali International Airport in the same terms like Adani wanted to do here. So Kigali is going to be the hub in this region, no, not Nairobi. Because of noise being made by other parties which were also interested in doing what Adani was supposed to do and paying people down under the table to make noise every day in the newspapers. Shame on them. Raila arĩtie rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩombirwo arĩ kĩmwe gĩa ciama iria cikoretwo thirikari-inĩ hakuhĩ ciothe. Kũringana na Odinga, ta mũthuri ũikarĩire njong'wa nĩonete kũraya na ndarĩ na nganja atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩna mĩbango mĩega kũrĩ Akenya na yothe nĩ ya kũmaguna. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩwega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambatĩkĩrie oro hani tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua oigĩte atĩ tigiti wa mũng'ethanĩro wa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president ndũkaheanwo ta kĩheo kũrĩ mũndũ o wothe ũtonanĩtie ũhoti wa kũng'ethanĩra na President William Ruto. Icio tũgũcokeria nacio na tũkũheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ wa Ĩrwa Nyambura. Twamba twaikĩria mayo rĩrorĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niĩ nĩkĩ ndĩrakũhitha? Na githĩ rĩu we nĩndũrutĩire bamĩrĩ ĩyo wĩra kwa mĩaka 20. Ndirakwĩra ũcame ta mbaka, ndakwĩra ũnyue ũkunde gĩkundo kĩnene nyone. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ augĩte atĩ tigiti wa mũng'ethanĩro wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident ndũkaheanwo ta kĩheo kũrĩ mũndũ o wothe ũtonanĩtie ũhoti wa kũng'ethanĩra na President William Ruto kana gũcokanĩrĩria kura arĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Rigathĩ nĩ anyitĩrĩire atĩ kana wendi wake na ũhoti wa ũrĩa mũnene makĩria wa kũng'ethanĩra kana nĩwe wĩna wendi na ũhoti wa mũnene wa kũhũranĩra kana kũng'ethanĩra na Ruto, na kĩrĩa areka nĩ kũnyitithania aranyitithania ndũrĩrĩ cia Ngema, Ikamba na Ũkabi nĩguo kĩondo gĩake akĩambe na mũthingi wa kura mirioni makĩria ma 10. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Kũrĩ arĩa makoretwo makĩringa itherũ matanya make ma gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitĩrĩire atĩ TD arageria gũthima ũriku wayo nĩ gwĩthukia ethukĩtie, agataũkĩrwo atĩ nowe ũrĩ na wendi na ũhoti ũrĩa mũnene wa kũng'ethanĩra na President William Ruto. Rigathĩ aratĩtĩrithia atĩ ona angĩkorwo nĩ maiguithanĩirie ta mwena wa mũng'ethanĩro atĩ makaruta mũndũ ũmwe ahũranĩre gĩturwa gĩa president, gũtirĩ tigiti ũkaheanwo hatarĩ gũthũrima ũhoti wa mũndũ wa gũcokanĩrĩria kura, ũcamba wa kũng'ethanĩra na President Ruto na hinya wa gũthiũrũrũka bũrũri handũ warũma kũmatha kura. No kũrĩ andũ ndaigua makiuga ĩhĩ Rigathi wa Gachagua arũgama rĩ nĩ agũthũkia kura, agũthũkia kura irĩkũ? Nũ ũcokanĩrĩirie kura icio nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie. Koguo rĩ nĩ kwagĩra nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura, kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie, nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia? Mũcoro wa Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩ gũcokanĩrĩria kura cia Gema, Ikamba na Maathai, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũngĩmũteithĩrĩria kwamba kĩondo gĩake na makĩria ma kura mirioni 10. Kuha rũrĩrĩ ruokabi, Rigathi arenda ithurano-inĩ nini cia wondi iria ciĩrĩgĩrĩirwo Narok na Kajiado, Agĩkũyũ mehande na atongoria a rũrĩrĩ rwa Maathai arĩa mena tigiti wa DCP, rũrũ rũkorwo rũrĩ rũri rwa kĩambĩrĩria kĩa thiritũ njerũ ya ũteti. No ndĩrauga atĩrĩrĩ Wanyambura, ndirauga no nginya akorwo nĩ niĩ. Niĩ ndirauga ũguo, niĩ ndirĩ mwendi na nĩ ũronire ũguo mbere North, niĩ ndirĩ mwendi, niĩ ndĩ mũndũ wĩrutĩire nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ mũno makĩria na bũrũri ũyũ wa Kenya. Kalonzo angĩkanjiguithia atĩ ndingĩmũsapota nĩ akũingata Ruto rĩ, na arehe ũtongoria mwega wa gĩtĩo rĩ, na arore nyũmba ĩno itũ wega na ndagatũgarũrũke rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna angĩnjiguithia. No mũtĩ ũrĩa atemanĩtie na ũrarakĩte atongoria a kĩrĩma makĩria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ kũria aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ magathura atongoria arĩa makarirũkia tigiti wa kĩama kĩa DCP. Rigathi anyitĩrĩire atĩ mwerekero ũyũ nĩ wa bata tondũ nĩguo ũkahotithia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũra thũgũrĩ ya ũteti ĩna kĩene thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgoka, ona gũtuĩka andũ amwe mataũrĩte mĩario ĩno ta wendi wa Rigathi wa kwĩmathĩra kĩũgata kĩa Raila Odinga ũteti-inĩ na namba cia gũtũma etagwo metha-inĩ ya ũgai wa keki ya bũrũri nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩsapota, tũkamũsapota tũkĩaranĩria na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo na maũndũ marĩa tũkũiguithanĩria nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho marĩhakikishaga maũndũ macio nĩ meka atĩa, nĩ mahinga. Hau nĩho twacengirwo nĩ Ruto na agĩtũcenga mũno 9 kwa 10, 9 kwa noti. Rĩu Rigathi aroria gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtĩkĩre kũmũnyita mbaru na kĩarie na ũrũmwe hatarĩ kwahũkana. Arĩ mũnini wa president, Rigathi atongoririe gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũndũra wendi wa President Ruto ithurano-inĩ cia ambunge a Afrika ya irathĩro na andũ a kĩrĩma magĩthurwo, na ũrũmwe ũyũ wa atongoria na atongorio nĩguo anyitĩrĩire atĩ no ũteithĩrĩrie kũgitĩra matanya ma gĩtarũ gĩkĩ thirikari-inĩ ĩno na thirikari-inĩ iria ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro, Karatina Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ kwamũkĩra ona cia thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku ĩno ũrerorera nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges harĩa YouTube, mũndũ ũgwĩtwo Kogi wa Nyakahũra, Kamau wa Speaker, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Mũthiru, David Thairo, Dave Pako, mũndũ ũgwĩtwo Hosana wa Kutu, Simon Njoroge na Kiki Wapu, Geithĩkai, Mase Wainaina Geithĩka, na mũndũ ũgwĩtwo Magi wa Gĩthumo, Kahuho wa Njoki, mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges, Perry wa Gakayo na Ndũke Geithĩkĩrĩrwo hau, na mũndũ ũgwĩtwo Kogi wa Nyakahũra, nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Dan wa Andũ, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kamau araiga nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga, na mũndũ ũgwĩtwo Dodosa Skit geithĩka mũno, na Elgidio wa Nyoike ona geithĩka mũno, kũndũ gwĩtagwo Kahumbu, kũndũ gwĩtagwo Kaharĩro, kũu nĩ Kahumbu Kaharĩro. Kahumbu ndingĩrigwo mũno nĩ nyonagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, nĩ andoraga mĩena ĩyo ya Kahumbu ngakũmenya, na ũngeithanĩrie mwena ũcio wa Sabasaba mũndũ ũgwĩtwo Charles, na makĩria kũrĩa kwanyu Kahumbu. Na ũngeithirie Chefman MCA wanyu, ũndũ ũmwe na wanjĩra ngwarahũrĩre Charles, kana ngwarahũrĩre Simon Wachira wa Magunas na Martin Karugu wa Kagwathi. Acio nĩ andũ a kuma kũu mwena ũcio wa Murang'a. Mũndũ ũgwĩtwo Timo Kanjeri geithĩka mũno wĩrironi kũrĩa Limuru, na wetereire ngathĩti. Mũndũ ũngĩ wetereire ngathĩti nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge wa Gwandarũ na mwarimũ Eston Ikoro kwa Mboga, ũndũ ũmwe na gĩtagwo Better Best geithĩka mũno, araiga geithirio kama nĩgetha nĩekũigua akena. Mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũ Davis nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Macharia Peter aka nĩ ndakuona, ũranjĩra wĩ kũrĩa Golf View, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthingiri, na ũkanjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo, ũranjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wa Solai mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mathenge wa Kabirũ, na ũkanjĩra tũcemanie harĩa, tũrĩcemania harĩa handetwo Saba Sabi Hotel harĩa, na ũkaiga hau nĩ tũrĩgĩcemania. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter Macharia. Mũndũ ũranjĩra etagwo Tina Christine, geithĩka mũno, ndakuona ũraiga wendete rũcinĩ mũno. Na ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo MC Gacohe Between, ũrĩa aranjĩra ndĩmwendere kairĩtu kamwĩtaga mama getagwo Cynthia Jerry wa Njoroge Mũnyua. A happy birthday. Na mũndũ ũgwĩtwo Cynthia Jerry Njoroge Mũnyua, happy birthday, na ũthiĩ na mbere na kũigua wega, nĩ njũĩ nĩ ũkũigua wega. Ya mũico Kamau rĩ, kanda ĩgwĩtwo Peter Kabera, ti ĩgwĩtwo atĩa? Peter Kabera. Peter Kabera, baba wetagwo Gĩtaũ. Peter Kabera rĩ, nĩ kanda nini ya marika maitũ. Nĩ aratigwo nĩ mũtumia wake. Oh, pole. Mũtumia wake etagwo Miriam Wambui. Miriam Wambui wa Kabera nĩ aramũtigire. Pole sana. Na tukera twĩre Peter Kabera pole sana, nĩ njamba nini, nĩ njamba ngũmenya, na arĩa magĩciaranĩirwo nao ta Hana, maciaranĩirwo na Hana tondũ nĩ ngũmũmenya, nĩ marĩ mũirĩtu wĩtagwo Jesse, nĩ marĩ njamba ĩtagwo Sharu kana Kimani, na nĩ marĩ njamba ĩtagwo Njoroge, na mamu wao wa Kabera. Poleni sana family ĩyo ya wa Kabera, ino mũracakaya gũtigwo nĩ mũtumia wa Peter Kabera. Inyuĩ na arĩa angĩ othe maracakaya, ta mũndũ ningĩ ũgwĩtwo ndĩramenya mũini ũgwĩtwo Lois Kim, Lois Kim. Onake nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Pole sana. Nĩ andũ aingĩ mũno pole mena sana. macakaya, tũtingĩhota kũgweta othe. Na mũndũ ũgwĩtwo Robi. Robi nĩ mũrata wakwa mũno, nĩ harĩa Magumu, harĩa haitũ. Ũmũthĩ marahurũkia cũcũ wao. Onao ndĩmere pole sana makĩhurũkia cũcũ. Na Ngai ndoragio kĩũria. Nĩguo. No gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ. Poleni sana. Yes. Mũndũ othe wĩna macakaya, mũndũ ũracakaya, poleni sana. Ndanahĩtũkĩra maũndũ-inĩ macio, na rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo ndaretĩkia. Ona hatiko he hahũthũ. Wonaga ta atarĩ guo. No hatiko he hahũthũ, ona rĩmwe ũragia atĩrĩrĩ, mũraika ũyũ wa gĩkuũ ona mĩciĩ makĩria ya mirioni 100, ona agere o gwitũ. Ĩĩ, nĩ njũĩ ti hahũthũ. Nĩguo, nĩguo, no tũgetĩkĩra na Ngai ndoragio kĩũria. Pole sana. Rĩu rĩ, nguga ũndũ ũmwe. Uga. No aririkana mwanake ũgwĩtwo Willy Maina, ũyũ mahacũra, Nairobi, eh? Yes. Wabici ya mheshimiwa Mwago, mũmbunge wa Starehe, nĩ ĩteithĩtie njamba ĩyo mũno. Ũmũthĩ nĩ ekwarĩrio. Nĩ tũramũneire mbeca ciothe rĩu enacio, andũ arĩa matũheire mbeca thengiũ mũno. Njamba ĩyo nĩ ĩteithĩtio mũno nĩ wabici ya Mũhesh. Nĩ yoneirwo harĩa kũrutĩra wĩra ũcio arendaga, harĩa arĩrutaga indo icio, na indo iria arĩhũthĩraga. Njokie ngatho mũno kũrĩ mheshimiwa Amos Mwago wa Starehe, njamba ĩgwĩtwo Morgan wa Bangainĩ, thengiũ mũno, na Kamau BS. Kamau BS, thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra njamba ĩyo gwĩtwo Willy Maina. Maũndũ make rĩu nĩ mega, na nĩ mũgũkĩona ũhoro ũcio ũmũthĩ. Tumefanya mambo yote. Wabici ya mheshimiwa Mwago, thank you. Na Mwago nĩ mũndũ mwega, ndarĩ andiganĩria, ndarĩ atũtiganĩria hĩndĩ ĩrĩa twamũbatara. Koguo Maina maũndũ make rĩu nĩ biũ. Sawa sawa. Okay, okay. Na ndĩna riboti yake kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Joachim Katuosis. No arikana mũthuri ũrĩa wĩtagwo Joachim Katuosis wa The Little People. Na na tondũ nĩ aroka mweri 22 rĩ, tũgatigĩrĩra twathiĩ kuona njamba ĩyo nake. Na reke ngwĩre Njoroge, kwĩyaria nĩ kwega. Kwĩyaria, Maina ateithĩka nĩ kwĩyaria. Ndũkanakire wĩna ũndũ, wĩyarie. Wĩyarie. Kwĩyaria nĩ kwega. Ti wega gũkira. Ndũkanakire wĩna ũndũ, uga. Wa gũteithia nĩ gũteithia, wa gũtheka nĩ egũtheka, wa kũigua tha nĩ ekũigua tha. Ĩĩ, nowe ndũkanakire wĩna ũndũ, uga ũndũ ũcio ũrakũgia. Kamũgweta kĩrĩ thĩna, kũragio ũngĩthĩna ũthĩne kĩ kĩngĩ. Angĩkorwo wĩna thĩna, ũtakĩrĩ thĩna ũkĩrĩte thĩna. Ningĩ gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga. Ĩtigwo gĩkuũ Aca, kiugaga. gĩtonga nĩkĩo gĩthĩnaga. Ya. Nĩ gĩtonga gĩthĩnaga, ti mũthĩni. Ya. Ndũkanakire wĩna ũndũ, wĩyarie. Uga. Wache ikutoke. Na the worst thing andũ mangĩka no kwaria. Ya. Tondũ watonga no marĩaria rĩ, ona wathĩna no marĩaria rĩ, kaba kwĩyaria. Rĩu Maina nĩ atheca. Maina nĩ aumĩra rĩu. Maina orotonga, na ũrĩme gũkumia. Na hau waima warora harĩa waima wona mũndũ ũngĩgucia rĩ, vuta yeye. No, na wĩtĩkĩre gũtarwo na kuonio njĩra. Nairobi nĩ yendaga rĩrĩ kuonio gacĩra. Maina wĩtĩkĩre gũtarwo, kuonio gacĩra, ndũgakorwo na ngarari. Aca, twakũnengera andũ ega, andũ maramenya Nairobi. Nĩ kuga atĩa? Ndĩrona nĩ ũnjĩraga Nairobi nĩ kĩawara. Nairobi nĩ kĩawara. Taũni ĩno rĩ, Nĩ kĩawara. Endaga ndereba ngũrũ. Ũngĩthaka na Nairobi no ũruithio rĩa kerĩ. Ĩni. Sawa. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre mũthenya wa gatano tarĩki 26 wa kenda mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silver Seed Properties Limited Samuel Bogua director ya wendia wa mĩgũnda. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Nice na Nice Extra Premium. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ũmũthĩ we ndukae kũmũrakaria. We rĩu nĩ andakaragia nĩ kwaga gũbuata mawatho. Nĩ ũriganĩirwo nĩ ira ũtukũ. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nĩ ihinda rĩega tũmũramũre ngathĩti. Ona hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Tũtekũgutagutania ndeto. Tũtikũgutagutania. Kĩndũ kĩguire na wa maua ndiakĩũĩ. Ĩĩ wa maua wa kũrĩa maragwa. Nĩ ona nĩ kaĩ ndaigua kiugo kũgutagutania. Ĩĩ, ndaiguire na wa maua harĩa o kĩngĩ ningĩ atigire anjĩra hĩndĩ ĩngĩ. Kongithagio karĩa karania. Ĩĩ, gatanĩtie rĩ, gationgithagio. Mwene no ecirie nĩ kũhũna gekahũna. Ĩĩ. Nĩ tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mwarimũ na borithi rĩ, nĩ mũgĩkora thĩna-inĩ mũno, tondũ thibitarĩ ici cia andũ kĩũmbe rural urban marauga matirĩ mũthondekaga inyuĩ, na nĩ marutĩte mũkana makauga wona mwathamĩra SHA, tondũ mũrerirwo mũthamĩre SHA kuma mweri 1 December, mũtigathiage thibitarĩ cia rural urban private, tondũ marauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩna mbeca ciao nyingĩ mũno ĩtamarĩhĩte, ciringi bilioni 33. Rĩu thibitarĩ icio ona thaa icio ũngĩthiĩ kuo wĩ mũndũ kĩũmbe, thibitarĩ icio cia andũ kĩũmbe wathiĩ kuo ona ũmere wĩna SHA Njoroge, aha, marakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda cash money, tondũ thirikari ĩna thirĩ witũ mũingĩ mũno na SHA nĩ ĩrarĩha. Ĩ, ndĩ mũira. Ĩ. Ĩ, SHA nĩ ĩrarĩha, ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Ndĩkũrĩhĩrwo andũ aya Erĩ. erĩ njũĩ. Ĩ. Ĩ. Haya, okay, igue rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nona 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 rĩrĩ, nona nyamũ ya arimũ ĩrathira mweri 30 November. Rĩu andũ a rubaya kana rũhonge rũrũ rwa thibitarĩ ya andũ kĩũmbe cirera andũ a arimũ atĩrĩrĩ, nona yanyu ĩgĩthira mweri 30 Dithemba, muge atĩ mũroka, ithuĩ tũtikũmwenda. Gũkoragwo na arimũ Kenya 450,000, at least arimũ 450,000, na contract yao toguo ĩgagathira mweri 30. Na mũndũ wa thibitarĩ ici cia rural urban private arauga atĩrĩrĩ, ndekwenda kũgererio gacĩra karĩa anagererio kũrĩa kwa NHIF, tondũ ta rĩu twaumire NHIF Njoroge, tũgĩũka nyũmba njerũ ĩtagwo SHA, no tũtiambire gũkiria mathirĩ ma NHIF. Rĩu thibitarĩ ici cirauga itikwenda gũtũngio ruo ta rũu rĩngĩ, tondũ thirikari ĩna mbeca nyingĩ mũno ciao, ti cia hĩndĩ ĩno ya SHA, kuma hĩndĩ ya NHIF. Tũtanathama thamĩra nyũmba ya SHA rĩ, tũngĩambire tũtigĩre nĩ twarĩha mathirĩ mothe ma NHIF. Rĩu we mwarimũ warwara na we mũthigari warwara, nĩ haku mwande, ndũkarigitwo nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. No ũthire cia mũingĩ. Rĩu nginya ngathĩti nĩ ĩrageria gũcaria atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa mũndũ atangĩhota kuona gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ rĩu nĩwarikana hĩndĩ Minister Duale araugĩte andũ matirĩthiaga gũthondekerwo na nja nginya kwambe gũthũrimwo nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩtangĩthondekekera Kenya. Ĩmwe ya mĩrimũ ĩyo nĩ ĩroneka haha ũguo, na kĩrĩa na kĩrĩa kĩratũma nĩkĩ kĩragiria ĩthondekekere Kenya, nĩgetha ũmenyage mbeca. No ta rĩu he mũtumia horetwo Mĩrĩ Wanjikũ. Wanjikũ Mĩrĩ arauga tarĩu atĩa? nĩarenda gũcenjio higo rita rĩa gatatũ, na arabatara ciringi milioni 15. We. No nona mbeca iria iheanagwo cia SHA cia gũthiĩ na nja itingĩigana. Rĩu gũgacoka thĩna ũrĩa Wanjikũ enaguo rĩ, rĩu arabocwo nginya agĩte stroke maita matatũ, na rĩu kana stroke maita maingĩ, no rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ndangĩhota gũthiĩ tondũ mbeca iria angĩheo nĩ SHA nĩ nini mũno, itingĩhota kũmũthondekera bũrũri wa nanja, tondũ maximum amount payable nĩ ciringi 500,000. Wanjikũ rĩ, arwarire mũrimũ ũcio wa higo ena mĩaka 22, o rĩrĩ auma university, na ũndũ ũcio wathuthurio wega rĩ, ũroneka arwarire higo nĩ ũndũ wa gũkorwo ena mũrimũ wa kwambatĩra thakame. Na ndwathondeketwo. Na ndwathondekagwo. Nona nĩ kũhũthia ningĩ ti kwega Njoroge, arĩ na high blood pressure no ndathiaga thibitarĩ gũthondekwo, kana ndathondekagwo. Rĩu high blood pressure rĩ, ĩgĩthũkia higo, ĩgĩcoka ĩkĩrehe stroke ena mĩaka 22. Rĩu thaa ici nĩgetha athondekwo kũrabatara ciringi ĩngĩ na ĩngĩ milioni ikũmi na No nĩguo ithano. Mbeca iria SHA ĩngĩheana nĩ cigana? 500,000 cia mũndũ arathiĩ gũthondekerwo na Nĩ tũthiĩ karatathi namba 4. Raila Odinga kwĩra ambunge arĩa maraka campaign cia gĩthurano kĩa Ruto kĩa 2027 ndeto icio matigane nacio, tondũ nĩ tene mũno wa gĩthĩnji. Niĩ no kĩũria ndĩronda niĩ ona rũgano rũu ruothe, kĩũria kĩrĩa kĩracokio gĩakwa rĩ, nĩ gĩkĩ kĩa rĩrĩ: who told you that ODM will not have a candidate in 2027? No wakwĩrire we? We ũtũrĩte nenda-inĩ. Atĩ kĩama kĩa ODM gĩtikarũgamia mũndũ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kamau, andũ aingĩ maragia ndeto gũkũ bara, ũngĩmoria nũ wakwĩrire, nũ mwene ũhoro ũcio? Ona ĩ, ndeto icio waruta kũ? Tondũ andũ no kwaria rĩmwe maragia. Raila Odinga akoiga atĩrĩrĩ, Mr Gĩthĩnji, marĩ ta kĩama kĩa ODM marakũngũagĩra mĩaka 20 kuma kĩama gĩkĩ gĩathondekirwo. Araugire na gĩthũngũ, thome ũtaũrĩre maitũ: "We have a clear plan that we have negotiated and agreed on." Twĩna kamũbango kega na karĩa tũiguanĩire ithuothe. "Other decisions will be taken when the time comes." Matua mau mangĩ megiĩ mau mangĩ manene kana magoka rĩ, magoka ihinda rĩa kinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ambunge arĩa marakĩrĩ mũcemanio-inĩ ũcio rĩ, nĩ marareheirwo kĩndũ kĩretwo gũtarĩrio ndeto ĩkũhe ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa tugaga kũhe ũhoro cararũkũ, na maraugire atĩrĩrĩ, Hatikĩrĩ ũiguano ũrĩa mekĩranĩire na President William Ruto marĩ ta ODM. Mathiaga makĩroraga, makona karamu, makarora nĩ twaiguithanĩrio nĩ wĩkĩte ĩ, haya nĩ twaiguithanĩrio nĩ wĩkĩte aca, nĩkĩ? Rĩu makauga harĩa mageka mathabu mao mone ũiguano wao na president ti mũkinyanĩru rĩ, he ũrĩa makoiga. Mangĩkona ũiguano nĩ mũkinyanĩru rĩ, he ũrĩa ningĩ mageka atĩa? No kũiguana gũkũ kwao rĩ, kũiguana gũkũ kwa Raila na Ruto rĩ, nĩ gwatũmire andũ 5 maingĩre thirikari-inĩ, na nĩo John Mbadi ũrĩa watuĩkire minister wa kĩgĩna, Opiyo Wandayi agĩthiĩ kwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra na maguta ma kũhũthĩra ma ngari, Hassan Joho agĩtuĩka minister wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wenji wa mahiga ma goro, nake mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya agĩtuĩka minister wa Thothaitĩ na Cooperative, nake mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Askul agĩtwarwo kwa ministry ya East Africa ya maũndũ marĩa momũ kana matũra marĩa momũ. Kĩama kĩrahĩtũkirie atĩrĩrĩ, ambunge a ODM tiagirie kũragia andũ aya ciũria. Na Njoroge hĩndĩ ĩrĩa ũkũria thirikari ciũria rĩ, ti kũhũra ũrahũra. He ciũria ũngĩũria thirikari ũkorwo nĩ kũmĩaka ũramĩaka. Kwoguo rĩ, mũtigetigĩre andũ a ODM to hold the executive accountable. Nĩ maraiguithanĩria ũguo. In fact, John Mbadi aretirwo, arerwo oka. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe wĩ kũrĩa kwa mbeca rĩ, economy ya bũrũri ihana atĩa? Ta twĩre bũrũri wĩikaire atĩa? Na ndũgatũhithe ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Nona? Koguo tiagirie kũruta andũ acio mahĩtia. Kĩama kĩa ODM no kĩrathiĩ na mbere gũkũrĩra thirikari maitho. Twamwe nginya hau. Raila akauga atĩrĩrĩ, Mr. Njoroge, bũrũri ũyũ nĩ gũthira wathiraga. Ta rĩu mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa twarũire rĩ, ti atĩ ODM ndĩarĩ na option. Nĩ marĩ na option. No makĩaga kũrũmĩrĩra option ĩyo, makĩona marũmĩrĩre bũrũri ya option ya bũrũri ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Ona hĩndĩ ĩno gwatindĩkwo mũno, president atindĩkwo rĩ, ti atĩ gũtirarĩ na option. Ĩrarĩ ho. Ya Yona Raila gũkĩjoin arĩa marenda gwatuĩkaga ya must go. Bũrũri wĩke atĩa? Ũgĩthire. Ĩ tondũ ndangĩgĩthiĩ o ũguo. Rĩu koguo Raila akauga atĩrĩrĩ, we matua make makoretwo me mwena wa bũrũri ũrũgame. Bũrũri witũ wa Kenya wĩhande. Hau nĩho Raila akoretwo arĩ. Raila nĩ araugire atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ. Andũ matige kũhũra wendia wa kambuni cia thirikari. Ta rĩu kambuni ĩno ĩtagwo Kenya Pipeline Corporation. Ĩkoragwo wĩra wao nĩ kũrehe maguta kuma Mombasa na kĩmũberethi. Arauga yendio rĩ, no anga mũberethi ũcio ũkũthama Kenya. Ona aroria atĩrĩrĩ, he kĩũria by the way aroria baibũ ya kũruta maguta kuma Mombasa yũkĩte Nairobi nĩgereire Kenya. Aroria atĩrĩrĩ, even if you sell it, ona yendio rĩ, where will someone take it to? No woe tĩri ũcio na mũberethi ũcio ũtware nja. Ũtware Lebanon kana ũtware Somalia. Mũberethi ũrĩ o Kenya. It remains the asset of Kenya. Yeah, no indo cia bũrũri. Akauga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, if you are going to sell shares of Safaricom, why not? Nĩgetha tũtige gũkomba. Njoroge mũndũ anyitaga mbũri yake. Thirikari ĩna tũbũri ĩngĩnyita, yendie, ĩtige gũtinda ĩgĩkomba. Ta rĩu kũngĩtuĩka na shares cia Safaricom nĩ ikwendio rĩ, why not? Nĩguo aroririe. Why not? Kenya Pipeline ĩngĩtuĩka nĩ ĩkwendio nĩgetha thirikari yone mbeca rĩ, why not? Mũberethi ũcio ũrĩ o Kenya, nĩguo aroiga. Kĩharo, na nĩ araragia ũhoro wa nginya kĩharo kĩa ndege atĩ nĩ twehĩngĩcia nĩ kũrega gwĩka atĩ kũnenehithia kĩharo kĩa ndege. No aririkana hii kĩharo nĩ twekirie siasa, tũgĩte mweke warĩ wa gũthondeka kĩharo gitũ kĩa ndege, rĩu gĩtiakirwo. Kĩrĩ o ũguo. Tũkĩgĩa na Rĩu araiga, rĩu Raila araiga atĩrĩrĩ, we ndarenda kwendwo na ndarenda gũkenererwo, arenda gwĩka maũndũ kana kuga maũndũ marĩa we ena ma atĩ nĩ makaguna njiarwo cigũka. Ũcio nĩwe mũtongoria. Tũthiĩ page 7. Hena gĩthurano kĩrekwo kũrĩa Mbeere North. Na he kaũndũ ndĩramba kũriganĩrwo, coka hau hanini hau ha Raila. Kumbe rĩ, kwa Raila bado kũrĩ na gathĩna kegiĩ rĩrĩ, kegiĩ kwĩna ithurano iroka kũrĩa gwa Gĩthii. Ndĩrona kwĩna kũrĩa Gĩcii region rĩ, kwĩna Nyamaiya, kwĩna kwa nĩ kũrathurwo MCA, kũu nĩ mwena wa West Mugirango. Kwĩna kũndũ kũretwo Ekerenyo. Ekerenyo rĩ, ĩkoragwo North Mugirango. Na kũndũ gwĩtagwo Nyansiongo, kũu nĩ Borabu. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, matirĩ maraiguana na mũndũ ũgwĩtwo, na mũndũ ũgwĩtwo Arati, ũhoro wa nũ ũgũthurwo kũu, ta kandi kĩama kĩa ODM. Ĩĩ, kwĩna, kwĩna, nĩ gũkũrorwo mũno, tondũ kũratuĩka nĩ maratũma mĩario ĩmwe, mĩario ĩmwe yao na maũndũ mamwe mareka, nĩ maratũma mate popular candidates. Mekũgĩginyana kũu. Tũthiĩ tũke gũkũ gwitũ Mbeere. Mbeere North, Njoroge, kũratuĩka gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbeere North rĩ, nĩ kageranio president aigĩire Andũ arĩa mamwendete a Mount Kenya. One atĩrĩrĩ, hinya wao rĩ ũkinyĩte ha? Mena hinya ũrĩkũ? Matongoretio nĩ Professor Deputy President Kithure Kindiki. Tondũ rĩrĩ, kũringana na andũ arĩa mathuthuragia maũndũ ma siasa, president atwĩrire hĩndĩ ĩmwe atĩ we nĩ consumer wa raw intelligence. Nĩ aheagwo ndeto. Angĩkorwo nĩ mũhe ndeto akerwo atĩ ndarendeka kĩrĩma-inĩ rĩ, aragĩcokire atĩ agwĩtĩkĩra kĩama gĩake kĩa UDA kĩrũgamie mũndũ gũkũ kĩrĩma-inĩ? Yeah? Ũguo kwĩragwo atĩ andũ matimwende ĩyo kwĩragwo, tondũ ndirĩ ndĩrathima ngamenya nĩguo kana tiguo. Ũguo kwĩragwo atĩ andũ matirenda kĩama gĩake rĩ, angĩcoka arũgamie mũndũ atĩa na kĩama gĩake kũndũ ta Mbeere North? Kumbe athuthuria a maũndũ ma siasa marauga nĩ kageranio arekithia andũ arĩa maugaga nĩ mamwendete akĩrĩma-inĩ. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rũkũ, ũrĩa nĩwe warĩ mũmbunge wa kũu ndagĩtuĩkire minister, na mũndũ ũgwĩtwo chairperson wa kĩama kĩa UDA etagwo Cecily Mbarire, nĩwe governor wa Embu, na deputy president mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki, acio mena kĩgerio kĩritũ mũno gĩa kũdeliver gĩtĩ gĩkĩ. Ĩni. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, Ĩ, wa Gĩthĩnji. Nĩwona gũkũ Mbeere North, mwena ũmwe rĩ, mwena ũmwe wa Mbeere North rĩ, nĩ ũhutĩtie kũndũ gwĩtagwo Irunduni. Nĩ ũkuhĩrĩirie, nĩ ũkuhĩrĩirie, Irunduni. nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũciĩ gwa Kindiki. Koguo rĩu ĩno nĩ area ya Kindiki. Ũguo gũkũ nĩ nja gwa Deputy President Kindiki. Kũraihu. Angĩhoterwo kwao rĩ, nĩ akagĩa mũgambo thirikari-inĩ. Ti kũraihu tondũ Embu na Tharaka Nithi nĩ ikuhanĩrĩ. Nĩ ikuhanĩrĩirie. Mbarire nĩwe governor wa Embu, na nĩwe chair wa UDA. Angĩhoterwo kũu rĩ, arĩ ũndũ akera andũ aya angĩ a UDA. Minister wa tene Justin Muturi gũkũ Mbeere North nĩ kwao. Angĩhotwo rĩ, kũrĩ ũndũ akera mũng'ethanĩro. Koguo gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa bata mũno kũrĩ mũhecimiwa Deputy President, kũrĩ mũhecimiwa Governor wa Embu, na maiguane hĩndĩ ndonete ta mataraiguana, na nĩ kĩa bata mũno kũrĩ Justin Muturi, former Attorney General na Minister wa Public Service. Gĩthurano gĩkĩ, Njoroge, mũtigathake nakĩo. Nĩ kĩre nĩ gĩkonania atĩrĩrĩ, 2027 president angĩrora nakũ agetha kura kana agetha rĩrĩ ona running mate. Kĩndĩ kĩhoterwo kwa Nyunja, Njoroge, nĩ tawe ũhoterwo harĩa harĩa kĩ ibabu hetagwo kĩ ibabu. Ngemwa. Njoroge, ta imagine ũhoteirwo kwanya. Ũhoteirwo harĩa Ikinũ. Andũ othe meroreire. Ĩ, me andũ meroreire ũhoterwo Ikinũ. Ngai, Mweri ũrĩ nja. Tikaba ngombe nginya. Rĩu rĩ, rĩu pressure ĩ harĩ athuri aya erĩ. Nona Professor Kindiki na Geoffrey Ruku na chairperson wa kĩama kĩa UDA ũgwĩtwo Cecily Mbarire. Rĩu nĩ meke ũrĩa wothe megwĩka maderive kĩ gĩtĩ gĩkĩ. Tareke ngwĩre mĩario ĩraririo nĩ Embu political analyst ũretwo Malila Munyuoki, tondũ tũthomaga ndeto ciarĩtio nĩ andũ. It caught us by surprise that the Ũndũ ũcio president nĩũratũmakirie o rĩmwe tũtireharĩrĩirie. That the president could be so daring. Atĩ president ndaramaka. It must have been for a reason. No magakorwo hena gĩtũmi. The president must have been after getting certain truths about his political fortunes in the area. After erwo ũrĩa kũhana rĩ, arona reke arũgamie gĩtĩ kĩu, arũgamie mũndũ gĩtĩ kĩu. Professor Peter Kagwanja. Kagwanja nĩ ndamwĩra professor. Ndĩmwendete mũno Kagwanja. Tondũ ũrĩa akwĩra, ĩ Kagwanja ũrĩa oiga. Ũtiũragwo ndũraga mũno. The president, who has confessed that he is a consumer of raw intelligence, was well aware that his popularity and that of UDA had plummeted, and Mount Kenya was no longer the political bastion he had conquered by garnering 87% in the 2022 election. Tareke twambĩtĩke mathabu. Nona gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mbeere North, hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022 rĩ, gĩacindirwo nĩ Rũkũ. Rũkũ arĩ na kĩama kĩa DP, na acindire na kura 600 peke yake, 647 votes. Agũthire Mũriũki Njagagua wa UDA, ũrĩa warĩ na kura ngiri 16. Nĩ kwarĩ mũndũ etagwo Patricio Njirũ, arũgamĩte na Jubilee, arĩ na kura 2390, na nĩ kwarĩ na Njũkĩ Ngarĩ Aya. wa kĩama kĩa Devolution Kũndũ kũrĩa Empowerment. marĩtwa ma andũ a Embu rĩ, metanagwo marĩtwa ma nyamũ ma njũkĩ. Njũkĩ Ngarĩ. Ũrĩa etagwo Njũkĩ Ngarĩ. Ngarĩ. Ĩ, Arĩ na kĩama kĩa D, kĩa kĩrĩa kĩa Mbas. Kĩa DEP. Nake Patricio Njirũ arĩ na Jubilee, na Jubilee na mũcemanio wiki ĩno, mweri 26 Friday. Na nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene, nĩ ũhoro mũnene, na nguona ta ngathiĩ kuo Haya. gũthikĩrĩria. Rĩu nakuo kwa reke ngwĩre He njamba Kamau, nĩ ũrĩ wathaka? Okay, nĩ ndathaka puru tene, no rĩu ndithakaga puru ĩ. Niĩ ndiũĩ gũthaka puru, tondũ puru yoka, Njoroge, ndarĩ thukuru na ndonaga ĩgĩthakwo nĩ idlers, ona andũ arĩa Aca, kũrĩa andũ rĩu mathakaga puru marĩkia kũruta wĩra wao rĩ, Ndakoragwo na thĩna mũingĩ mũno ngĩthoma. Rĩu ngĩhĩtũka handũ nĩguo ndĩrona andũ magĩthaka puru, ngarigwo kaĩ andũ makoragwo mahana atĩa. Okay, Arabu puru hĩndĩ ĩyo ndonaga ĩgĩthakwo nĩ andũ manyua njohi iria njũru, na nĩwe niĩ ndinyuaga. Rĩu ngĩmĩmenera hau. Rĩu Au rĩ- ngarigwo mũndũ piũ piũ, mũndũ mũgima atinda ũguo Rĩu reke na ngĩkwĩre- kamũtĩ agĩka ũguo metha igũrũ. Rĩu nyambe ngwĩre ũhoro wa puru nĩgetha Njĩra. nĩgetha ngũhe context ya rũgano rũrũ rwĩ haha rwa mwanake ũretwo Chemitei. Chemitei atũraga Naikuru, e Chokman. Chokman, Kamau rĩ, nona mũgĩthaka puru, puru ĩgĩthakwo rĩ, nĩ harĩ ta rĩu mũrathaka gĩũthi kĩa mbeca rĩ, nona gĩũthi kĩa mbia rĩ, ta rĩu ũkaruta Ndithakagĩra mbia. Ndũgĩthikĩrĩria, rĩu ũgakorwo hena ciringi 50 na Jimmy akaruta 50 na Tony akaruta 50. Rĩu he mũndũ wa Chokman, nĩgetha wahũra mũbira, to mĩbira nĩ ĩrĩ namba rĩ, Chokman yandĩkaga mũndũ namba kĩrĩa marks ciake. Andũ agima magĩthakĩra ibaũ. Na nĩ mbeca nyingĩ. Mũno mũno mũno, ndũgathake Mathaa puru. mau ndingĩmona. Haya, rĩu ona puru nĩ yatuĩkire biacara. Rĩu Chokman ũyũ rĩ, nĩ aramakirie andũ thutha wa kũhota nginya mũthuri ũrĩa tuĩka atĩrĩrĩ, ũretwo Kipto, who is said to have spent hundreds of millions in his campaign, ũrarĩkire namba 3. Mwanake ũyũ wĩtwo Chemitei na mĩaka 31 no ũraheirwo tigiti wa UDA wa kũrũgama gĩtĩ kĩa Baringo ta senator. Haya. Arĩ Chokman, arĩ Chokman. Chokman ndakwĩra ithiria kũhe wĩra wa Chokman. Nĩwanjĩra nĩ mũndũ rũbũ na kũratuĩka ũyũ nĩ ũhotani mũnene mũno kũrĩa kaunti ya Baringo, tondũ rita rĩa mbere gĩtĩ kĩu nĩ kĩanengerwo andũ marginalized thĩinĩ wa Baringo, Endorois. Haya. Tondũ kũu gũtũrĩte gwathĩtwo nĩ rũrĩrĩ rwa rwĩtagwo Tugen. Nona Tugen Tugen. nĩ rwa Moi. Nona Tugeni. Haya, Njoroge. Ĩni. Reke ngwĩre minority ya Baringo County. Yes. Tathikĩrĩria, minority in Baringo County. Yes. Number one, Pokot. Ya Pokot tingĩ kũrĩa Baringo tondũ me ithe matirĩ wadi kĩrĩa kaunti yao ĩ neighboring ĩtagwo West Aya. West Pokot. Ilchamus. Ilchamus ndimoĩ wega mũno. Turukana. Agĩkũyũ. Ta he kũndũ mũkoragwo minority. Na Endoroi. Endoroi nĩ Ondorobo. Ndeciria nĩ Ondorobo. Na rĩu angĩ maretwo Nubian. Nubi, Nubi. Na Nubi. Haya, koguo he kũndũ gĩkũyũ gĩkoragwo Ĩni. minority. Yes. Haya, in Baringo County Kikuyus are the Minority. minority. Aya, rĩu rĩ, mwanake ũyũ rĩ, mwanake ũyũ rĩ, Aya, kau nĩ kega. nĩ amakia andũ na akenetie andũ mũno. Mũno mũno na mwanake na ũcio. kũrerwo nĩ kũrekirwo wega nĩ ũndũ wa kĩama kĩa UDA gwĩtĩkĩra gwĩka nominations na nominations One. iramamakirie, tondũ ona andũ arĩa mareciragio mangĩhota ta mũndũ ũgwĩtwo Kipto, tondũ Kipto, who had the backing of high profile figures in UDA and No. is said to have spent hundreds of millions of shillings. Ai, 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 ciringi ĩna nyingĩ ũyũ, no nĩ arahotirwo na mbia ciake. Ĩ nĩwe gĩthurano gĩkĩ gĩekithio nĩ Anthony Mwaura, nĩwe chair wa UDA election, na Mwaura nĩ mũndũ mwega, mũndũ wĩ gũbanga maũndũ, eh? Rita rĩa mbere kuma oya ũtongoria ũcio wa ithurano cia UDA, meka ithurano cina waragania Reke mwega gwĩkwo mũno. naguo nĩ kwagĩrĩire gwĩkwo nominations, cigekwo nominations njega nĩgetha rĩrĩ ona kĩama gĩgethurĩra mũndũ ũrĩa ũrendwo nĩ andũ. No njũrie ciama ici ingĩ ciĩkuo ibuate ũhoro wa nomination ici ciekwo nĩ UDA, free and fair. Ĩndĩ tene tene nginya mathandũkũ nĩ maiyagwo. Ĩni. We. Yona andũ kwara raini nĩ gĩthurano tene gĩekagwo na kwara raini, raini ĩrĩa nguhĩ ĩgatuĩka nĩyo ya cinda. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kĩa adoptwo rĩ, na no nyende kĩa adoptwo rĩ, nĩ ũhoro wa digital voting. Haya. Ta rũgama page 8 igue andũ arĩa makoragwo na thukuru ciĩtagwo JSS, junior secondary, marenda atĩrĩrĩ, page 8, marenda maheo autonomy. Waheo tũmaĩ, aha, page Ĩni, 10. tũmaĩ ndaheo, ndenda page 8. Kunda kunda tũmaĩ, yathũra rĩrĩ, yathũra kũnyotio. Haya, igue marauga atĩrĩrĩ, gũkoragwo na no gũkoragwo na junior ĩtagwo junior primary kana ĩtagwo junior? Nĩ junior. Junior, eh? Junior ĩkorwo ĩ thukuru Junior ĩ ika school. Na senior ĩkorwo ĩ ika, nao aya arĩa a kĩanda metagwo atĩa, primary metagwo atĩa? Ake tondũ nĩ ithatũ ruma ikorwo cirĩ ithatũ, handũ ha junior matwarwo secondary kana matwarwo primary rĩ, makorwo marĩ aike nĩgetha makorwo na headmaster wao, yani principal wao kana kĩndũ ta kĩu, na nĩgetha mũndũ agakũraga. Oh. Tondũ ta rĩu Cukuru rĩ ituĩke ithatũ. marauga Handũ ha atĩrĩrĩ, igĩrĩ. ithe ti grade 7 8 and 9, ĩtio grade 7 8 9. Ĩkorwo ĩ cukuru kando. Ĩrĩ aroria atĩrĩrĩ, ndũngĩtuĩka head teacher, tondũ head teacher gũkorwo e wa angorwo wĩ wa secondary senior rĩ, angorwo nĩ primary rĩ, egũkorwo e ũrĩa ũrarĩ kuo mũrakorire hotira career progression, heavy workloads and inadequate facilities. Megũikara kũrĩa merĩtwo. Haya, Mũthiĩ hĩndĩ ndĩraretie page na mũthuri ũrĩa ũrũgamĩrĩire kupeti ĩtagwo Akelo Misori, nĩ warikana hĩndĩ ĩrathire State House akiugĩrĩrio na andũ a anati makiuga atĩ matirenda ĩcenjio. Misori anjĩrire ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya gũteithĩrĩria gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Yes. Ya atĩ thukuru icio cia junior citwarwo secondary school, citware kũrĩa gwa secondary kana kwa high school, na akĩhe mũhiano akĩnjĩra kũrĩa gĩthi ta rĩu gĩthi thukuru ya oĩ wega mũno ĩtagwo Kisii High School rĩ, na Kisii High school. High Ĩ, school na rĩ. yahĩtũkagwo ĩ. Ĩyo na rĩu nĩ thukuru nene mũno, ĩna arutwo 2900. Kĩrathi gĩa form 1 rĩ, ta rĩu gĩtirĩ na mũndũ na nĩ irathi hakuhĩ 10. Irathi icio ireka atĩa? Magathiĩ kũhinyĩrĩria primary Primary, gwakinyio irathi cia naihenya. Koguo rĩ, ciana ici nĩ itwarwo high school, secondary. Ũcio nĩ ũhoro nĩtwarĩkia, ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Page 10 rĩ. Consider it done. Yes, ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Megũikara high school. Ũguo nĩguo gũgwĩka atĩa? Gũgũthiĩ. Gũgũthiĩ. Page 10 Njoroge rĩ. Haya, okay. Okay. Kwĩ aciari aitũ ĩ, a kũrĩa Mũrang'a. Yes. Manyitanire makĩgũra mũgũnda wa ĩka 543. Mũgũnda ũcio wĩ harĩa Thĩka. Jewel. Jewel. Jewel nĩ rĩrĩ. Jewel. Jewel ona Ta ĩrĩa ũngĩũria ya mũndũ gwĩtwo Bishop ta nyũmba Mwai ĩrĩa ĩtagwo Jewel harĩa Roysambu. Ĩ, Jewel. ũngĩũria mũndũ ta Bishop Mwai akwĩre Jewel nĩ kĩndũ rĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩrametameta, One. kĩndũ kĩna goro, nĩ ihiga rĩa goro. Jewel nĩ ihiga rĩa goro. Makĩgũra Jewel mũgũnda ĩka 543, aciari aitũ kuma Mũrang'a, andũ 4500. Four, okay. Makĩnyitana magĩthondeka gĩkundi kĩretwo Samuru Gĩtuto. Sarumu Gĩtuto. Samuru Samuru Gĩtuto. Gĩtuto, ndiũ kana Karanja wa Maiki nĩamoĩ. Samuru Gĩtuto. Makĩigĩrĩra shamba ĩyo ĩ harĩa Thĩka. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩkũ? 1970s. Tũtiarĩ aciare. During the golden years of Kenya's coffee industry. Hĩndĩ ĩrĩa kahũa kamau atĩ waneo karũkwaro tu ũkarĩhĩrwo thukuru, wathiaga na karũkwaro tu thukuru, mwana akerwo ingĩra thukuru. Nĩguo. Farmers from Murang'a, part of the country's coffee belt, alongside Nyeri and Kiambu, pooled resources to buy the 543 acre farm. Ta imagine andũ acio mekaga atĩrĩ kamau, yani mararĩhwo kahũa magathomithia ciana ciao na meka maũndũ magacoka magatigia kanyamũ ga gwĩkũria. It was a long-term investment. Mekaga maũndũ nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wa ciana cia ciana ciao. But global coffee prices began to collapse in the 1990s, eroding incomes and exposing farmers to mounting debts. No kahũa nĩ kanjirie kũgĩa na thogora wa thĩ, thogora bei ya kahũa ĩkĩanjia kũgwa thĩ mĩaka ya 1990s, rĩu nĩ ta mĩaka 20 thutha ũcio, na ũndũ ũrĩa watũmire rĩu arĩmi aya matige gũtigia kanyamũ makĩanjia gwĩkora nginya na mathirĩ. Ta menya rĩu kũratuĩka marũa nĩ mabũnjĩtwo ma mũgũnda ũcio. Mũgũnda ũcio wĩ hakuhĩ na Thika taũni, ndiũĩ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Andũ a Thika no matwĩra mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkũ. September 2006 rĩ, nĩguo okire gĩkundi kĩngĩ rival group ĩratongorio nĩ andũ mandĩkĩtwo hau makiuga atĩ nĩo ningĩ ene mũgũnda ũrĩkũ ũcio. Kumbe nĩ marũa marabĩkwo, nĩ marũa marabũnjwo Njoroge. Woi maĩ. Na hĩndĩ ĩyo mathire magĩcemania, magĩthondeka mũcemanio na the then gwekĩtwo mũcemanio nĩ ũrĩa warĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo minister, mũnini wa minister wa maũndũ megiĩ cooperative development, the mũtigaire David Mwenje. Mũgũnda ũcio nĩ wa ciringi bilioni 6. Ta menya nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũhĩtũkĩra marũa ma gũbũnjwo, woi maĩ. Oh, no, no, no. Oh. Niĩ nĩ Aingĩ arĩa manjĩrĩirie nĩ makũrire. Many are elderly, their retirement dreams start to proceeds from the land and others have died waiting. Kamau, Mũgũnda he ũyũ- thĩna. Mũgũnda ũyũ wĩha? Niĩ ndĩrona nĩ hakuhĩ, ũrerwo wĩ hakuhĩ Thika taũni, tũkwĩrwo nĩ andũ harĩa ũrĩ. Thika taũni ĩka 500 Ta tũrĩ mũgũnda wa Samuro Gĩtuto wĩha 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 harĩa Thika, he handũ ndĩna thĩna naguo na nĩngwenda tũgerie gũthondeka watho. Watho ũthondekwo atĩrĩ Kamau, Kamau, ta rĩu tuge nĩ ndĩ mũgũnda wakwa i ngũrĩte i na nĩ ndĩ na title original i, kana nĩ ndĩ na title na nĩ ya thirikari na no yacatirwo nĩ ya thirikari, mũndũ ũngĩ ũke claim mũgũnda ũcio nĩ wake. Gũkorwo gũkorwo watho atĩrĩrĩ, niĩ ndikũgirio kũhũthĩra mũgũnda wakwa nginya we ũga approve atĩ nĩ waku. Atĩ nĩ waku. Rĩu ũrakora atĩrĩrĩ, kũrekĩrwo stay order, mũgũnda ũyũ niĩ ndingĩũhũthĩra nawe ndũngĩũhũthĩra, Mũgũnda tũkorĩrwo ithuĩ erĩ. ũgaikara ũguo. Cira ũgacoka ũkandirage mĩaka 10 na kĩndũ, niĩ ngate kũhũthĩra mũgũnda ũrĩa warĩ wakwa. Mĩaka Nani? 10 mũgũnda ũgaikara ũtarĩ na kũhũthĩrwo kwa mĩaka 10, ũgacoka ngacokerio, kana akorwo ti ũguo rĩ, wĩra ũrĩa ingĩarutĩra mũgũnda ũyũ ihinda rĩu gwĩ cira rĩ, hathara ĩyo ngarĩhwo. Haya, ũndũ ũngĩ, thira wa mĩgũnda nĩ cokete, macira ma mĩgũnda nĩ marekururia mũno, ũkaigua mũgũnda wathi mĩaka hakuhĩ 20, ũgakora atĩrĩ mũgũnda ũcio nginya development ĩrĩa ĩkĩtwo rĩ, ndũngĩhota kũmĩandu. Niĩ ngĩrĩ ndareherwo maratathi haha nĩ aciari. Mena cira wa mũgũnda wa kuma 19 ya 88. Iteti nĩ mĩaka hakuhĩ 40 rĩu. Gũtũra cira gũciragwo. Mũgũnda ũcio ndũgekĩrwo ũndũ. Ndũrĩ mũndũ ũteithagia. One, ũikaire o ũguo. In fact macira ma mĩgũnda especially mara ma involve family, tiga rĩu mara involve kambuni rĩ, mara ma involve family rĩ, ũkai kũrĩ ithuĩ andũ arĩa twĩtagwo certified mediators. Mũiguane. Nĩ wĩra ũretha? Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ aca ona mũno ti mĩgũnda nĩ dispute ici tiga gũikara. Ona to nginya moke kũrĩ niĩ. Mathiĩ kwĩ mũndũ certified, maikare thĩ, mere igoti atĩrĩrĩ, igoti reke twambe tũgerie kũrora atĩrĩrĩ kana no tũiguane, tondũ ũrakora family mũgũtũra mũcindanaga, mũgĩtwaranaga igoti, na rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe ũrenda, na ũgĩkano na ngwĩre, ũgĩkano na cira igoti-inĩ, ũmenye kwĩ mũndũ ũmwe ũrenda gũtunya ũngĩ, na kũu ũratunywo. Rĩngĩ hakorwo cira. Okorwo nĩ ũkũtunya. Koguo hĩndĩ ũgĩkano na andũ erĩ disputants, kana andũ arĩa mararehe cira marĩ erĩ igoti-inĩ, Hena ũtunyani. Jaji nĩ amenya he mũndũ ũrahenania, kana hena mũhĩtia na mũhĩtĩrio. Nĩguo. Rĩu ta aya marĩ, Ngai. Rĩu ta njĩra mĩaka ĩyo yothe. Samuro gĩtuto ma ta twĩra mũgũnda ũcio reke ndore kana nĩ twerwo. Mũgũnda wa bilioni 6 ĩka 543 near Thika town in Kiambu County. Jewel. Ni ihiga rĩa goro. Jewel nĩ ihiga rĩa goro. Na ndũramateithia. Marore tukũra. Na nĩ mũndũ wa 4G iratathi. Rĩu ona rĩu anyway. Tũthi page 18 MC wa Gĩthũrai-inĩ atũgũkorwo nake ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩ. Ũyũ wĩtagwo Dionysius Mwangi. Page 18 MC wa Gĩthũrai tũgũkorwo nake ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Nĩwe nĩ arauga nĩ agũtiga wĩra. No arauga atĩrĩrĩ, agatiga wĩra mweri ĩmwe, mweri wa 11. Ndatigĩte marũa, no marũa andĩkĩte atigĩtie gũcaina. Mweri ĩmwe mweri wa 11 rĩ, Dionysius Mwangi wa Ithĩra MC wa Gĩthũrai rĩ, nĩguo agatiga wĩra angĩkorwo Sakaja nĩ ekũrekĩte kaũndũ. Na araiga atĩrĩrĩ, mũraigaga nĩ atigire wĩra, ndatigĩte wĩra, tathikĩrĩriai na nĩ ngũcoka kwĩyũria kaĩ andũ mathiaga kagũthiaga atĩa. Araugire atĩrĩrĩ, Speaking ararigia akiaria akiaria na John ukaria nake na nĩũkũmũria gĩkĩ araragia araragia na Nation aramera atĩrĩrĩ, he had not formally resigned. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndatigĩte wĩra kĩwatho. Akaiga atĩrĩrĩ, no tũrwandĩkĩte no ndacainĩte. And that a draft of his resignation letter had leaked before he signed it. Yes, ndacainĩte no nũrarikire. Kĩu nĩ agũcokio kahaha. Eni, weru nĩ ũkũmũria ciũria. Of ai ndweterere. Handwriting ĩyo nĩ yaũ, nĩ yake. Ĩ. Nĩ ndũkanyuĩte kĩrĩa. Tũmaĩ tũhiũ. Mũkona nake thaa igĩrĩ. Thaa ithatũ. Nũ ũrarikire na nĩwe wakĩandĩkire. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, ona kũngĩkorwo by election Gĩthũrai ndakarũgama, no he kaũndũ arauga, gũtica kũu rĩ, nĩ gũteithĩtie. Bara nĩ cianjia gwakwo. Kera rĩ, na kura rĩ, ĩteng'erete kuo mũno. Ciyũire Gĩthũrai. Tondũ kau nĩ kaũndũ kena thoni. No arauga ndarĩ araresign kĩwatho, koguo agũthiĩ na mbere na gũtungata. Ona speaker wa Nairobi arakiuga ndamũkĩrĩte marũa kuma kũrĩ Mwangi, makuga nĩ atiga wĩra wa Gĩthũrai. Kamau kwĩna thĩna mũnene mũno twĩnaguo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wa documents citarĩ njĩtĩkĩrie gũkinyĩra mũingĩ, ciakinyĩra mũingĩ rĩu nona nĩ ciathũkia. No iga we ndaresignĩte formally. Na rĩu ithuĩ tũraripotaga nĩ aresignĩte. Imagine. Nĩ ũru mũno. Ta tuone mbica ĩyo ĩ hau tũrĩkie nayo. Sorghum na Gĩkũyũ nĩkĩ? Nĩ ũgĩmbĩ kana nĩ mwere kana nĩkĩ? Sorghum, sorghum nĩ mwerei. Sorghum. Sorghum githĩ tiguo twaragwo kwa njohi? Ĩ, gwĩ sorghum, kwĩ millet. Ĩ, sorghum nĩ kĩo. He ũgĩmbĩ na nĩ harĩ mwere. Sorghum anga nĩ ũgĩmbĩ. No ingĩũria. Ũgĩmbĩ githĩ ndũrugaga ngima? Ciothe nĩ irugaga. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩruga ngima. Na ĩko ĩnjega. Mũno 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 mũno. Ĩ, by the way, sorghum nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Mũtitwĩre nĩ mwere, kana nĩ mwere, ngwĩciria nĩ mwere. Ngwĩciria sorghum nĩ mwere. Mũtitwĩre, mũtitwĩrange na ihenya. Sorghum. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ ũrona haha rĩ, e kũrĩa Njoro, kũrĩa kwa Mwangi wa Hirarĩ, na maitũ mami wa Hirarĩ, happy birthday. Mũtumia ũyũ aranĩka sorghum. Nĩ ora na Gĩkũyũ. Sorghum rĩ, kumbe nĩ ĩhũthĩkaga gũthondeka silage. Ya kũhe ng'ombe. Sorghum nderwo nĩ mũhĩa. Nĩ mũhĩa. Thank you mũno, thank you mũno. Kĩo ngwĩra andũ a YouTube nĩ ega mũno. Thank you mũno. Koguo mũhĩa mũina ndĩmwĩtaga sorghum. Geithĩkai mũno andũ. Mũhĩa wa Maina. Ũrĩa ũthomaga mohoro kũrĩa kwa mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndĩmwĩtaga sorghum wa Maina. Nĩgetha ndikariganĩrwo mũhĩa. Maina sorghum. Thank you mũno nyũmba tũcokeria. Haya, rĩu gũkũ nĩ Njoro. Rĩu anĩkĩte mũhĩa. Mũhĩa rĩu ũyũ, ũme, tondũ nĩ ũcokaga ũgatukanio na irio ingĩ, ũgathondeka silage ĩrĩa ĩheagwo ng'ombe cia iria. Yes. Na rĩu kũratuĩka nĩ ũranjia gũkũra. Na no nĩega sorghum ndĩhũthagĩra ndĩendaga maĩ maingĩ. Nĩ mũmera andũ mangĩũhũthĩra. No ririkane kwanyu gũkũ nĩ gwakũraga benikoi. Rĩu marakũria sorghum na sorghum nĩ ĩrendwo mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ andũ arĩa maratukania irio cia ng'ombe, cia ngũrwe, cia ngũkũ nĩ maraũbatara mũno. Nĩ tiguo wĩra ũcio rĩu ũrona akĩruta haha. Na njiguaga sorghum bado no ĩthondekaga kanywaji. Ĩni akĩrĩ macica kana ti kĩrĩa ti barĩ niĩ ndiũĩ, by then ndiũĩ. Nĩkĩ tũtukanĩirwo ũũ? Ũmũthĩ tũrandi anga tũtirĩire charge. Barĩ nĩkĩ? Barĩ ĩhana kĩ? Barĩ nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ? Ta twĩrei. Nĩ gũkĩrĩ ngano na nĩ kũrĩ barĩ. Haya. Then twĩna sorghum. Icio cithondekaga. Haya, twĩna millet. Millet ngwĩciria rĩu mwere. Twĩna wheat. Icio cithondekaga njohi. Haya, barĩ na Gĩkũyũ nĩ twarigwo, sorghum nĩ mũhĩa, millet nĩ? Millet ngwĩciria nĩ mwere. Haya, wheat nĩ ngano. Nĩguo? Ici kanyamũ gaka kangĩ karĩaga komũ getagwo atĩa? Andũ marauga barĩ nĩ thawani, ndirĩ sure. Acha, barĩ ti thawani. Ngwĩciria thawani nĩ oat. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo oat? Oat. Ĩni O-A-T. Kunda njahĩko. Tũtwambe tũkunde maĩ. Mũthĩ anga. Katũtaraire charger-inĩ. Thimũ ĩngĩkorwo rĩrĩa kũrĩa thimũ ĩngĩkorwo ĩ charger-inĩ. No hau twarigwo nĩ sorghum. No hau tu nĩ kuoya. Nĩ tũkuoya. No hau sorghum yariganĩra. Reke nyone mũhĩa wa Epic arauga atĩa. Tũtanathiĩ. Sorghum wa Epic. Mũhĩa ona ĩ sorghum. Mũndũ wothe etwo mũhĩa. Sorghum na Gĩkũyũ. Sorghum na Gĩkũyũ nĩ mũhĩa. Thengiũ mũno mũhĩa wa Epic kũrĩa kũrĩa bypass. Rĩu mũndũ wothe wĩtagwo mũhĩa ndĩmwĩtaga sorghum nĩgetha ndikariganĩrwo tiguo. Andũ maraiga atĩrĩrĩ, thawani nĩyo barley. I don't know. Aca, thawani. Ũngĩakanjĩra oat nĩ mwere, barley nĩ mwere. Tũkũmenya, tũgũcaria the correct version. Twambe tũkire tũgĩcokereria rĩ, twĩna ngathĩti ya The Standard. Reke ndore Chat GPT. Oat in Kikuyu. Ndĩgĩkwĩra. Tatiga tuone kana nĩ kũrehe oat in Kikuyu. In Gikuyu language, yes, there isn't a traditional indigenous word for oats. Yeah. Because oats are not a native Kikuyu crop. Ĩni tagĩkũrĩte gũkũ tũtiabikorire nĩ ya gũka na mũthũngũ. The Kikuyu diet does not have oat. Planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendiko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa kana tariki 25 wa kenda mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki kuma Milescope Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Njoroge tũmũramure ngathĩti ĩno gĩtũrĩkie na ndakenio mũno nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Zack Maina Naivasha tondũ he ũndũ ndamwĩrire na aranjĩra ũndũ ũcio ũrorete kũhinga. Thengio mũno Zack Maina wĩ Naivasha, Ngai mbere ũikare gacĩra-inĩ kau twarĩkanĩire. Ũkandirikana mũthenya ũmwe Maina. Nĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ, rũciũ rĩ nĩ ngũria mũthuri ũgwĩtwo Kĩgocio wa Waimeri, mũthuri wĩtagwo Guka wa Inoro, tũmwĩtaga Moses wa Rũkĩra. Nĩngakorwo na anja ya ciugo ici ithatũ: barley, oat, sorghum, millet. Nĩ tũgacimenya na Gĩkũyũ. Tambe mũndehere mũthũngũ ũyũ Kenya. Ũrĩkũ ũyũ ũyũ mbica yake? Ndeherai mũthũngũ ũyũ Njoroge tondũ atigire anyita mũirĩtu witũ kĩa hinya. Rĩu watho ũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, inyuĩ mũrenda acokio gũkũ Kenya no nginya muonanie ũira mũiganu wa kũmũkuruhania na gĩkuũ kĩa Wanjirũ kĩrĩa gĩatũmire Wanjirũ atige kana ka mĩeri 5. Nĩ mĩeri 5 ũyũ agĩtunya kana ka mĩeri 5 nyina mũthũngũ ũyũ, na nyina akĩnyitwo kĩa hinya, agĩcoka akĩũragwo, agĩcoka agĩikio itangi-inĩ rĩa maĩ. No nĩ mũthũngũ ũrĩkũ? Mũmbirarũ wa Batuk. Ũrĩkũ? Rĩu kũratuĩka nĩ ũyũ, ũthiũ wake nĩ mwĩkũĩrwo nĩ ũyũ. Mũndũ nĩ ũyũ, mũthũngũ nĩ ũyũ, nĩ mwĩkũĩrwo. Njoroge nĩkĩ ũragarũra ũhoro? Mũthũngũ nĩ ũyũ wanyitire Wanjirũ na agĩtiga mũikie itangi-inĩ. I agree with you, but on the part ya rĩrĩ nĩwe mwĩkũĩrwo ũrĩa mũnene, no tiwe, tũtingiuga nĩwe nginya ambe atwarwo igoti-inĩ na atuĩrwo. Igoti rĩa Kenya rĩ nĩrĩo rĩraugire rĩ arehwo gũkũ ihenya mũno mbĩrĩthi, na andũ arĩa mwĩ United Kingdom muona mũthũngũ ũyũ mũmugĩrĩrie nginya arehwo gũkũ atuĩrwo. Okay. Ya mũtikamũhe thayũ kũu. Yes. Ndĩna andũ aingĩ mũno United Kingdom na by then nĩngũkorwo ngĩthiĩ kuo ica ikuhĩ. Mũthũngũ ũyũ mũmugĩrĩrie biũ mwamuona kũu acokio na gũkũ oke atuĩrwo. Tiga gũtetera mũndũ ũyũ. Ndiramũtetera ona hanini. Ndaiga atĩrĩrĩ, naigua Kenyan prosecutors must present strong evidence that meets UK legal standards for extradition. Even if the judge is convinced, the Secretary of State may refuse to order an extradition. In this case, in the case where the offense the accused is charged with which could lead to a death penalty. Ona no muge arehwo jaji waku arege secretary etagwo Secretary of State no arege kumurekereria minister wa maundu maja. He mwanake urakwirire njera, urakwirire thero na horo page 3. Page 3 haria kianda haria rugongo. Shock hau rugongo page 3. Page 3 o nyuma ingi. Page 3. Man's death in police cell clocked mystery. Mutumia ake gwitwo Njeri ri araiga murume ugwitwo kana mwanake ucio uramuhikitie etagwo Simon wa Rũĩ ri arakorirwo akuite kuria Mombatha na ucio ni andu ni mararigwo ka gũgũthiĩ atia. Tarĩkĩratika aimĩte kwao Kayore acoka arakorwo thikũ cigana ona thutha e borithi thero kuria Mombatha na kũratuĩka atĩrĩrĩ na borithi maraiga atĩ arakuire akĩgeria kũhaica rũthingo, attempting to climb a wall, kuhamba rũthingo, suffering neck injuries na aratihio ngingo. Rĩu rĩ na kũrarigwo atĩrĩrĩ agĩkĩrutwo atĩa angĩkĩaga atĩa Nairobi acoke oneke Mombatha iria nĩ kilomita 500 akuĩrĩire kuo. How did he get to Mombasa? Why were we denied access when you arrived? Twathi kũria mwana itũ kũrĩa arĩ. Why we need justice. He left behind a young wife and a child. Nĩ mũrata wa Warũĩ. Borithi maũndũ maya tũreciria nĩ mathirire. Borithi theriai mati maũndũ rĩu ma nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Ũhoro wa mũndũ gũkua, ũhoro wa mũndũ gũkua moko-inĩ ma borithi. Kana Nĩmũgũtũhe nĩkĩ? ici ndeto nĩ mũgũtwĩra Na kũrĩa ici ndeto warũĩ. borithi Mombatha. Ici nĩ mũgũtũhe cia warũĩ inyuĩ. Njeri ndekũrĩra atoĩ kũrĩa mũrũme kĩrĩa kĩarĩa mũrũme. Ndeto ici cia warũĩ gũkuĩra Mombatha, inyuĩ borithi a Mombatha, ici ndeto nĩ mũgũtũhe. Ici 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 Ici. Na itirathira. Angorwo mũracia nĩ igũthira, reke ndĩmwĩre borithi na nĩ Ici tondũ mũrĩ arata, itirathira. niĩ nĩ ndĩ arata aingĩ mũno borithi. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitagwo akahũrwo rũhĩ kana akahũrwo kana agatecanio na kũu thĩinĩ, nĩ Mahinda mau nĩ mathirire. nĩ mahĩtũkirwo nĩ mahinda. Nĩ wanyita mũndũ ũkamũiga wega, ũkamũcarĩria irio njega cia kũrĩa, ũcoke rũciũ mũroki igoti-inĩ. Athiĩ igoti-inĩ erwo ũrĩa ekwĩrwo nĩ njanji, ũmuoya ngoerwo atwarwo rũmande, mũikare nake rũmande. No mũndũ ũcio ndakanone thĩna, ndakarĩmĩre rũhara. Ona ũtananyita mũndũ ũkamba ũkamwĩra naomba nikukamate, naomba nikushike ndugu yangu. Ũhoro wa borithi gũtecaga andũ nĩ mũhĩtũke nĩ Nĩ mũhĩtũke. by the- and we are not Yeah. tikumarie tikuma borithi tondũ niĩ ndĩrĩ arata borithi, na njũ kũrĩ a borithi ega, kũrĩ arata, nĩ kũrĩ andũ maingĩrire gwa borithi nĩ tondũ wa gũkorwo nĩendaga gũgatungatĩra mũingĩ, na borithi nĩ Na nĩ marutaga kũrĩ wĩra oru. mũno. No nĩ kũrĩ gatagatĩ kanyu andũ oru. Mũndũ angĩkwĩra atĩa borithi? Nĩ ũru mũno. Tũthi page 5. Page 5 harĩa rũgongo, President William Ruto ekũrĩa New York. Nĩwe ũyũ arathiĩ magũrũ New York. Ona Jimmy ĩkĩra mbica ĩyo ya president ekũrĩa New York. Nĩ mũtongoria witũ Njoroge. Nĩwe mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo athiĩte kũrĩa kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri. Nĩguo. Kũrĩa New York arathiĩ magũrũ, nona na wamwona hau agĩthiĩ na magũrũ. Haha arakĩra bara aingĩre rĩrĩ nyũmba ĩyo ya General Assembly. Nĩguo, nĩguo. Mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Yes. Na okay, rĩu kũrĩa ndwĩ gũtikĩrĩ, kũrĩa gũtirĩ ũnene, kũrĩa mabũrũri marĩa gũtikoragwo na ũnene. Nĩ wĩkuo. Kamau kĩama gĩkĩ Ũnene wĩkuo, no president witũ nĩ mwenyihia. Nĩguo kuga. Yeah. Haya, tũgĩtĩkĩre naguo wakiuga. Nĩ mwenyihia. Haya, rĩu rĩ kũratuĩka ta rĩu UNGA rĩ, UNGA nĩ ĩracemania. Kwĩ mũndũ ũngĩũria UNGA ĩkoragwo ĩ yake. UNGA nĩ kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrĩa gĩkoragwo kĩna members othe macemanagia o mwaka o mwaka mweri wa 9 kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Gĩthiaga kwarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Na gũtuĩka maũndũ mamwe kĩaragĩrĩria rĩ, ti marĩa meragwo ta, ti ta marĩa makoragwo na Security Council. Security Council ĩkoragwo na andũ 5. Ĩgacoka ĩkongerera 10 arĩa mathuragwo gũkũ o mĩaka 2. By the way, ũngĩenda kũmenya maũndũ ma UN rĩ, nona, UN, kwĩno UNGA. UNGA ĩkaga atĩrĩrĩ, o mĩaka 2 rĩ, nĩ ĩthuraga andũ 10 mete me members a United Security Council. No Security Council ĩkoragwo na mabũrũri 5, Ngeretha, America, Russia, China na Faranja, na nĩ makoragwo na veto powers. Yani no uge kaũndũ macenjie. Ayo na maũndũ marĩa maragĩrio maya ma UNGA rĩ, ti maũndũ atĩ makoragwo me legally binding, no nĩ matongoragia, nĩ maformaga basis moral ya mabũrũri gũtongorio. Good. Rĩu he kĩũria kĩrorio haha. Ũria kĩũria. President no athiĩ magũrũ gũkũ Nairobi? President ũguo arathiĩ magũrũ New York, no ũthiĩ magũrũ wĩ gũkũ Nairobi? President Tarĩu no ũngĩrora ũrũgame. haha rĩ, ũngĩrora haha rĩ, ena andũ igana me hamwe na andũ igana 1, 2, andũ arĩa me thutha wake nĩ atatũ, ĩtiguo? Atatũ, no ũyũ karĩ Dennis Itumbĩ. Ehe, ũyũ nĩ ũrĩa nĩ ĩhindi wake, ũrĩa mũjeshi ũrĩa. No rĩu haha ndũngĩmũmenya ekĩrĩte thuti na tai ndune. Nona ena andũ atatũ tu. Nairobi nĩkĩ tũmuonaga na andũ aingĩ? Ona kĩũria rĩ, no arũgame harĩa Gĩthũrai agũre mbembe? Akĩrĩ president wa bũrũri? Ĩĩ, no agũre. Nĩ nyonaga akĩgũra. Athiĩ arũgame aige, kijana nataka hiyo, na uweke kachumbari kidogo ile iko na kapilipili kidogo. Ĩĩ, no agũre. Rĩu gũkũ Kenya rĩ, nĩ twekire atĩrĩrĩ, nĩ twa glorify-ire rĩrĩ ũnene wĩho wa rĩrĩ atĩ Kamau ũkĩhĩtũka no nginya andũ razzmatazz. Atĩ no nginya ũkĩhĩtũka andũ othe mamenye nĩ ũrahĩtũka, nginya gavana. No ngĩona, no president rĩ, ta rĩu ũguo ahingũrĩte State House kũrathio nĩ andũ rĩ, nĩ ara demystify. Yeah? Ikũrũka hau thĩ ndĩ na ndeto cia kĩeha. Ũndũ ũcio, Wa ũgũkoneka gũkorwo ti ta hĩndĩ ya atĩ tarĩtio tene. nene. No hĩndĩ ya Moi ũguo, hĩndĩ ya Kibaki State House, ona twahĩtũkagĩra hau ũkainaina. Nginya mũndũ ũrutaga wĩra State House akĩendagĩria mũndũ guoya. Na wĩra Hau kĩanda nĩ ndeto cia kĩeha. Mũno, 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 mũno. Mwanake kana Wa timu karakuire. ĩgwĩtwo Karaji Village Football. Karaji, nona timu Aya, ĩtagwo Karaji nĩ kwa wa Wa Werũ wa wa Nyambura, Nyambura, ĩni. na he mwana ũrakuire kũu. He kamwana ka mĩaka 15. Gathire kũhũra mũbira, getagwo Eugene Mwangi. Gekaga ũguo, kamwana gaka nĩ kendete mũbira mũno. Rĩu koguo nĩ mathiaga gwĩkĩra tizi thukuru-inĩ wa Loreto, kũrĩa Loreto. Rĩu atĩ aragũthirwo na mũbira gĩthũri. Mũbira ũramũgũthire gĩthũri, karanyita gĩthũri, karaigua ruo rĩmwe. Mae, kareta, coach ti kwega, magĩthiĩ maragatagĩkĩra, maragatagĩkĩra. Arakua. No, arabu rora, ambia ũrore gathĩna twĩ nako Kenya. Na niĩ ndimenyaga tũgeka atĩa ta Kenyans. Makuanĩra kamwana kau hau maimĩra hau bara-inĩ ya rami rĩ, ngari yothe marũgamire gũtirĩ yarũgamire. Mũndũ ũrĩa warũgamire no mũndũ wa nduthi. Wanyita? Kamau. Mũndũ wa nduthi magĩgatwara, magĩtwara kamwana gaka thibitarĩ, gagĩtangĩkĩrwo, no nĩ kaiguaga ruo nĩ rwa ruo nĩ rwakĩrire na na karagĩcoka karagĩkua. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ atigwo nĩ thibitarĩ rĩ, tondũ kuma roretwo Limuru gĩikũrũka hau kĩanda ti haraihu ndĩrahona Nĩ rĩ. kilomita 2. Nĩ kilomita 2, ndĩrona nĩ handũ hakuhĩ kuma harĩa Nĩ thukuru. handũ rĩrĩ matingĩratindire bara makĩhoya lift. Nĩ haraihu. Nĩ handũ mangĩra kilomita Mwĩna 2. mũrwaru, mũrwaru, harĩ Kilomita mũrwaru. 2 Njoroge. Mwĩna mũrwaru nĩ haraihu. Kilomita 2 ta rĩu ũrwarĩre haha nĩ mũgũtwara haha Nairobi Hospital. Nĩ ihenya mbĩrĩthi mbĩrĩthi. Tokio Fifi na ndege. njamba hinya ngũigĩrĩire ciande gũtwara. Fifi ndege. Ĩni. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ. Njeterere bita atĩ arurumie ngari. Ĩĩ. Ĩĩ. Ekũnginyĩra mbere. Egũkora mbere. Ĩni. Haya, rĩu rĩ, ndagĩtarĩ atigwo nĩ maraigire atĩrĩrĩ, na matirĩ kũgwetwo rĩtwa. Maraigire Mwangi may have suffered from kĩndũ kĩretwo atĩrĩrĩ, commotio cordis, a Latin word for agitation of the heart, a rare but often fatal cardiac arrest triggered by a blunt non-penetrating blow to the chest. No nĩ mũbira akagũtha gĩthũri na gatikwĩharĩirie. No ũrĩa muonaga mũndũ athiaga Mũkĩaria na Dr. Gĩkonyo ũhoro wa Ngoro nĩ mũrimũ, ngoro mũrimũ wa ngoro. cardiac. Ngoro nĩ njũru. Yani araringirwo nĩ mũbira ateharĩirie. Kwanja ũkorwo ũrũgamĩte no ũgĩteng'era mwĩrĩ nĩ ũkoragwo wĩharĩirie kũgũthwo nĩ mũbira. Rĩu haha rĩ, mũbira ũroka ũgũre mũgĩthũri. No na andũ arĩa mathiaga kũrũgama thutha wa ngoru mĩbira ĩno ya gũkũ icagi-inĩ hau ũtakĩagĩrĩire gũikara tondũ mũbira ũkaga ta ihiga. Ĩno no kũgũthia ũteharĩirie. Wĩ hinya mũingĩ mũno. Na mũndũ ekũgũthaga ekũgũthaga aingĩrie. Pole sana kũrĩ Pole family sana ĩyo ya mũtumia ũcio. Woi, mũtumia ũcio ndamũiguĩra tha. Mamu aretwo rĩrĩ, aretwo Sara Nyanchama. Pole sana. Kana gake karakuire ka mĩaka 15, getagwo Eugene Mwangi. Pole sana. Njoroge, tareke tũrĩkie na page 10. Nĩ ũrĩ wona deputy governor wa Kiambu? Page 10. Nĩ ndĩmũĩ. Niĩ ta menya ndimũĩ, nĩ hĩndĩ ndamuona. Niĩ tũngĩracemanirie niĩ ndingĩrakwĩrire nĩwe ũyũ. Andũ a Thĩka rĩ, andũ a Thĩka nĩ mamũĩ mũno. Deputy governor wa Kiambu. She's a respected business person na nginya wa Thĩka. Nĩ hĩndĩ ekĩrwo ndirĩ ndamuona magathĩti-inĩ. Etagwo Rosemary. Kĩrĩka. Niĩ ndirĩ ndamuona, nĩ rĩa mbere ndona nĩwe ũcio, na kũratuĩ na ekĩrwo haha ti ndeto njega no nĩ cia gĩbamĩrĩ. Kũratuĩka atĩ Kiambu deputy governor's father buried but first family wants body exhumed. Oka ngwĩta kwĩna na family igĩrĩ kwao i atumia erĩ hihi, tondũ konagwo kwĩna first family. Ĩtiguo nĩ taguo. Ĩni children from his first wife, a Fide a maretwo a Phyllis, nĩ marenda atĩ macoke igoti-inĩ nĩgetha mwĩrĩ ũcio wambe tondũ maraiga atĩ baba wao athikirwo na athiri matekũmenya. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwehereirwo maũndũ maingĩ mũno ma ũndũire hĩndĩ ya mathiko macio, gũkĩhĩmbĩrio Kristiano. Some customary Agĩkũyũ burial traditions ought to yield. Rĩu nĩwe ũcio deputy governor wa Kiambu. Niĩ niĩ maũndũ ta maya ma cira to wa kĩrĩa rĩ, nĩ njega, nĩ mwega tondũ no ndũgakorwo arehwo nĩ tondũ wa njeri, tondũ family ciothe gũtirĩ macira ma mĩciĩ rĩ, maticagũraga atĩ kama ũrutaga wĩra ũrĩkũ kana ũkoragwo kũi. Nĩ wanyita i? Atĩ baba augĩte bed in which Mr. Mburu, baba etagwo Mburu, baba augĩte athikwo Girigiri. No athikirwo Gatanga. Koguo athikirwo kũrĩa atendaga, contrary to their wishes. Au baba akuire na mĩaka 90. Nĩ mĩaka mĩega, mĩaka 90 ndĩiga nĩ mĩega ya gũkua, no nĩ aikarangĩte, nĩ gũkũngũĩra ũtũũro wake. Na augĩte athikwo Girigiri, no agĩthikwo Gatanga. Koguo nĩ agatanga. He mũthuri ũrohirwo hau kĩanda. Ka twarĩkia na cia Ĩ, twarĩkia na icio cia rĩu ndona nĩ cira wa mũciĩ. Ndona he mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ, Gabriel Chapia, he ndegũgĩcaria maratathi fake ma gĩthomo. Tiga ũguo, nginya wĩra ũrĩa anaruta wa senior public roles rĩ, arĩhe 3.9 million. Kama ũngĩgathiĩ ũhenanie maratathi maku, wandĩkwo wĩra, mbeca iria ciothe wathũkũma nĩ ũkarĩha, no ũrĩhe faini kana wohwo. Kũrĩa gwa thirikari ndona ararutaga wĩra na kaunti ya Nairobi. Tũrĩkie biũ na page 12. MCA nĩ maraheo mũkana matige kũ blackmail. Kũ blackmail nĩ Kĩrĩa kũhahũra kwenderia nguya magavana. MCA Hutia mũrehe ngauge. mũkana. Blackmail nĩ ta kwĩra Gĩkũyũ hutia ngauge. EACC era MCA ya Kenya mũtige kwenderia magavana guoya. Nona inyuĩ ũngĩenda kiugo blackmail na Gĩkũyũ kĩega, hutia hutia ngauge. MCA nĩ maheo mũka mũkana. Thank you. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ commission ĩno ya EACC Nĩ ĩrathuthuria MCA atandatũ over conflict of interest, angĩ nginya nĩ marutaga mawĩra na thirikari. Thengio, Njoroge. Ngwĩciria tũkinye hau nĩgetha tuge ihinda na Mheshimiwa Jamrick Kamau, ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo, na nĩ ndona karani wa kaunti ya Nakuru hau Samuel Mwaura, page 13 ya ngathĩti ya Daily Nation, mena Deputy Governor David Kones me hau. No nĩ ũndũ wa mathaa, tũthiĩ kũrĩa Murang'a. Ndĩrenda Mheshimiwa tũrekerie Jamrick hau ona Kamau niĩ. areho studio. Ithaa rĩa thaa 2 ũguo na kĩndũ ũguo, tuge thaa 2 ũguo na 20 rĩ, nĩ ũgũtũtiga na mũndũ gwĩtwo Beth Kimani wa kambuni ya Overstone. Nĩguo. Overstone ũcio tũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2, ũrĩa ũmemerekia mũrĩhĩre. Ngũmũtiga mũrĩkĩrĩrie inoro rũcinĩ, no kaĩ niĩ ndĩ o gũkũ ĩ. Ũmũthĩ ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ? Tondũ gũkũ ndiuma o hakuhĩ thaa 5 cia ũtukũ. Ĩkunde njahĩko, you have a long way to go. Ĩ, kĩmwana wa ngatha kunde njahĩko ĩ yathũra rĩ. Ũngeithĩrie kabisa kabisa. Ĩ, yathũra Jamu. kũnyotio nĩ ngũmũgeithia mũnene.